uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka wa amani uliowafanya Wayahudi washindwe kula na kunywa wakati ule. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe. Waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Waraka ulioandikwa Wayahudi wauawe. Waraka uliotangazwa Mordekai anyongwe. Esta akiwa kwenye nyumba ya kifarume. Esta akiwa ni Marikia. Ndipo Mordekai alirarua mavazi yake, alivaa mavazi ya magunia, ilionyesha ya kwamba anaomboleza. Akasimama mbele ya Marikia, akamwambia Esta, mama, naomba sikia. Ujue umekuja Esta kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Ujue umechaguliwa kuwa Malkia kwa wakati huu, hakuna wakati mwingine waweza kutuokoa. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Esta alikwenda kwenye malango ya kifarume kinyume cha taratibu. Esta kwa kutangaziwa alikwenda kinyume cha taratibu. Akamwambia, mfarume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfarume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Akamwambia, mfarume, ukiona vema waweza kuniruhusu niingie malangoni pako. Esta kwa maombolezo, huku akisindikizwa na maombi ya Wayahudi. Mfarume akasimama, akamtazama Marikia, akachukua fimbo yake, akamnashia, akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufarume wangu nitakupatia. Akasema, nini haja ya moyo wako? Hata nusu ya ufarume wangu nitakupatia. Esta kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Esta kwa maombi ya Wayahudi aliweza kunyamaza kimya. Akamwambia, mfarume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae karamu yangu. Akamwambia, mfarume, ukiona vema waweza kuniruhusu niandae mje na amani. Akamwambia,
huku Wayahudi wakiendelea na amani kwa kusikia sauti ya Malkia wao akapata sifa. Amani kwa kusikia bila Malkia akajua mapendelewa, akamwambia mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, karibu mje. Akamwambia mfalume, ukiona vema, sasa nimeandaa meza, mje na amani. Mama akamtazama Malkia, akauliza swali tena, naomba sema tena. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, akamuuliza Esta tena, naomba sema lolote. Esta kwa machozi akamwambia, baba yangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui yangu mtesi, naye ni amani. Esta kwa machozi akamwambia, bwana wangu, naomba sikia, mimi na Wayahudi wote tumetangaziwa kuuawa na huyu adui wangu mtesi, naye ni amani. Mfalume akasimama akamtazama Malkia, kwa ghadhabu akageuka akamtazama Hamani, akasema, mtoeni nje Hamani, tena mpigeni sanda nyeusi akafie huko. Akasema, mtoeni nje Hamani, tena mpigeni sanda nyeusi akafie huko. Nakuja kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watu. Nami nakuja kwako Baba, nikilibeba taifa langu pamoja na watu. Tazama adui yetu Shetani anatupiga vita. Tazama huduma tulizo nazo zinapopiga vita, lengo lake haribu vilivyo ndani yetu, lengo lake haribu ule mwili wa Yesu. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu, Jehova Shaddai, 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 oh Jireh, Jehovah Shammah, Jehovah, Jehovah Jireh, Masia. Naomba mtazame amani wetu, ni wapi alipo? Naomba mtazame amani wetu, ni wapi alipo? Anayechafua kanisa lako, ni wapi alipo? Anayechafua kanisa lako, ni wapi alipo? Jehova Shammah, Jehova,
ya makanisa ni kuharibu huduma zisiendelee mbele, ni kuchafua wachungaji wasiendelee mbele. Mtazame amani wetu anayechafua huduma zetu, mtazame amani wetu anayechafua, mtazame amani wa sasa anayechafua habari zetu, mtazame amani wa sasa anayechafua. Jehova shamba, Jehova Bwana arurutagwo waraka aramutumia etagwo Bahati Bukuku arwankinya wega thenya rucini hitukitie dakika 26. Good morning to you, karibu sana thini wa tabarira ya shwashwa ya muthenya mwega wa saa 2 eno ni saa 2 ya tariki ya tariki 1 August, tariki 1 August. Karibu sana tushwashwe tu hamwe, karibu sana tuigarike tu hamwe rucini rwega gugurishe ni akwira uyu ni muthenya ungi mwega wa tariki 1 mweri wa kanana nite gathi atige ko athie wega mweri mweru Kenya mbiriria managi kare atia. Good morning 2299 Inoro KE Jogona Irimu official DJ MACJOJ gatagate ga kure gutukinyira rucini rwega tugiiteka kwigarika twi hamwe. Happy new month to you. Haria hothe ungikorwo ucagurite ceceni hakuhi nawe, haria hothe ungikorwo gituthikiriria, a very good morning to you, a happy new month to you. Ani turahoya mwathani Ngai mwega mweri mwega wa kanana wagire ona makiria wa uria mweri wa mugwanja uragirire. Mweri mwero wa kanana maundu manyoroke makiria wa haria mweri wa mugwanja maranyorokire. Mathina na moritu ma mieri mugwanja ya mbere ya mwaka uyu Ngai mwega macokie na thutha riu tukiaruka mweri mweru wa kanana. Good morning 2299 how did akuhutiria Inoro KE onaho Jogona wa Irimu official haria ungituikaniria Facebook, Instagram ma IG ona kana ungithura gutwikaniria akore gwitagwo X DJ MACJOJ ona twi live thino wa TikTok. Good morning brother. Vipi chonjo, vipi mzee? Mimi niko poa. Mambo iko namna gani? Mimi nimerauka bwana. Umeraukia mihango ya kila siku. Jana tumekatika muziki. Jana imekuwa ni siku ya music bwana. Atiriri uko aje? Niko fiti. Happy new month to you. Happy new month. Ndio nataka kutakia madenge wote wa ma ex wangu wote wangu in future. Happy Girls Friends Day. Bana aya kali atia leo ni Girlfriends Day. Bana leo ni Girlfriends Day. Leo ni siku ya madenge. Sasa madenge wale wangu ma ex wangu wa kitambo ndio asemangi ati George alikuwa ex wangu. Anasemanga the award winning DJ alikuwa ndio mali yangu. Happy Girlfriends Day. Wale ma ex wangu wote wanakuanga wanaringa na mimi, wale wote wanakuanga wananitaja ndio katika vikao fulani ndio hata wakidiscuss toxic men wanakutaja ati wananitaja. Mimi si toxic bana. Was part of growing up. Yes bana. Yes. Na wale wanakutaja wakitaja narcissists. Wajua narcissists. Ati I have had a narcissistic boyfriend. Ukiona vema usiniweke kwa hiyo category. Wale wote it was part of growing up. Wale wote wanakutaja wakitaka kusifu their exes. Unawaambia nini? Nawaambia Happy Girlfriends Day. Ombia Wayahudi. Jeji wewe. Wale wote wanakutaja wakitaka kuongea kuhusu wanaume wabaya
Na wale wakora Ndio. unawajibu nini? Happy Girlfriend's Day. Wale wanaitwa beta hexes unawajibu aje? Happy Girlfriend's Day. Unaambia wakufuata wapi? Mimi siku hizi ni kijana barubaru. Wakitaka kukuandikia ujumbe mfupi, Ndio. wakufuata wapi? Pale Instagram na TikTok. Wakuandikia kwa TikTok Ndio. na Instagram. Na wanatype pale DJ Mac George. Na wanatype award winning. Pale kando in brackets. Wanaandika aje? Hapo kando waandike nini? Wacha niwaambie madenge. Ndio. Wale maex wangu wote. Kama niliwakosea pole sana. Ndio. Sio. It was part of growing up. It was part of growing up. Bana. Haiko ubaya yangu. And to my future girlfriend. Bana. I've grown up. Akamwambia mfalme ukiona No, that is very promising. To your future girlfriend. Yes. Unamwambia nini? I have finally grown up. I have grown up. Yes. And kuna kitu nataka kuongeza. Mimi ama wewe? Wewe. Ambia hivi. I have grown up. I have grown up. I am ready to start again. I'm ready to start again. Welcome to my space. Oh my. Wapatie kimunju. Oh my. Wapatie My future girlfriend. Ndio hiyo basi. And too many more. And too many more. Yes. Oh, yes. There are many more coming your way. Munjurorios. Hapatie ingine. Hey. Wednesday. Bana. Madenge wote na Makwela. Tunawapenda sana. Sana wale wanaishi area za Githurai na Mweki. Hao ndio wako na close proximity to the award winning DJ. Nikuuliza. Wale wanaishi Roysambu. Wale wanaishi pale. Roysambu achana nayo. Hiyo ni ngori. Mwambia hao wako na close proximity to Nigerians. Sasa nimefika. Ati mdenge akihamizo area za Roysambu. Apate ati nyumba ni ya kitu kama gorofa kama 8. Lazima akuwe na parachute. Ajua ya kushuka. Unaweza shukishwa anytime. Atiriri. Bugu zarisikia kama kuna maneno. Bwana, kila kitu iko. Bana, riwa good morning to you. Hari hothe ngikorwo gituthikiriria. Tariki 1 mweri wa kanana mwaka wa 2026. Oka. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George.
kana cia Islamic. Go on baby. Inoro's finest, DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George.
Nĩkũrekia mwana na mwana nĩacamũkire ng'ong'o no rwĩmbo no nĩ kĩhĩ nĩ gĩkwĩnyitĩrĩra. DJ Mac George Musapĩrĩ. Twende. Nani mwingine wewe? Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Bwana ari thenya rucine tuketie ndagika 43 ndagika 17 nicio itigaire mbere ya tuiguite mohoro mathaa 5 cia rucine ino ni tabarira ya Mwigari Klein ni njitagwo Njuguna wa Irimũ twina DJ MCJOJ cia ngoma njũru ngoro-inĩ yakwa nĩ ciora ite kũrara na kũna thũ mwathani nĩ arateingataĩ wathane ogeithike muno Esther Karanja gwa Kairo ogeithike muno mundu gwitwa Adams Nyaga ana nginyagia mundu gwitwa Miriam Mwanya Makema mundu gwitwa Mwebu ogeithike muno ana mundu gwitwa Esther Karanja gwa Kairo good morning Joki MNS good morning mundu gwitwa Mwana Kivudi ogeithike kuria Maela ana nginyagia mundu gwitwa Fantastic Njogu a very good morning to you ogeithike muno mundu gwitwa Majipia Ruga guza kwanuka tagwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic
Inoros finest. Inoros finest. DJ Mac George Msapiri. Mwana na mwana nesha mokirie ngongo no rwimbo no ni kihini gikwenyitirira DJ Mac George Msapiri. The award-winning DJ Mac George. The award-winning DJ Mac George. Inoros finest. DJ Mac George Msapiri. Nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Tokeine, tokeine, o negonde inaga. Hallelujah, keinde amodamaki. Neoria baba wea mona. Oe tudere gosaka. Tokeine, tokeine, o negonde inaga. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Keinde amodamaki.
Kulia onye damono Noe tudere gosaga Ile amudiro okire Ile haidire moyo Oke otwa matigali Ile bako sidagie Ile kogosaga rosine Kagoine na kwemiara Onario aledua Ono tuko atumana One mwende inaga Keine modamaki Kana kugatia mundu gwitwa Pius Joro wa Gituro na mundu gwitwa Aigaja wa Kirovi. A very good morning to you kuma itora ria Kamerithu kwao. Good morning mundu gwitwa Kamau speaker. A very good morning kule mundu gwitwa MC Terry urauga ni hau place ya si mwafane adakora kundu gwitwa Mbere Emero. A very good morning mundu gwitwa MC Terry ugeithanirie kule kwa DP acoke ugeithia mundu gwitwa ugeithia muthuri wetagwo Justin Biden Muturi. Say hi to him. Anomwire the future is waiting. Mundu gwitwa Dr. Paul Kivisho. A good morning to you. Orauga wikua sana. Orauga mwina dos hana kura gwitagwo all color. Oh, what's cooking bwana? Eneho how precious. Show me your ways. Mundu gwitwa Felix Kiarie. Good morning. Na nginyagia mundu gwitwa John Muthonga kuma itura ritagwo ria kia Matheri kuria gwitagwo Githumu. Amangangi Musili ni atia mundu mundu gwitwa Shathi Man kuma kuria gwitagwo Flyover. Ugeithike muno rucini rwega. A big up to you mundu gwitwa Lefty Munari kuma kuria gwitagwo Karatina Town. Mundu gwitwa Peter Rugash uragwa kuria kundu gwitwa Athi River. Mundu gwitwa Bogwa wa Iharo ageithike muno. Ana mundu gwitagwo Nelo Wanji. Ana mudengi witagwo Gatoma Alex VP. Mbogwa wa Iharo nilikuwa nimekucheki. Mundu gwitwa Kanyeri wa Muthurwa. Good morning to you. Ana mundu witagwo Jovita ashome areheta wa TikTok. Esther Daddy Rasta Girl, Grace Smooth TikTok. Wow, Mary Hector. Good morning. Onarauga wiku Osana Boniface Wangoi. VP Kinangop Kwema. Jose KDF Naivasha well represented. Itora ni kidogo gwitwa Maimayo. No anathie kula gwitwa Maimayo. Kugerera umeshuka huko kupitia tu. Nitakushusha huko wakati nazo nyakati za usiku. Uone Maimayo nyakati za usiku. Tulikuwa tunaenda huko nyakati za usiku tukiwa mavijana na masenke. Ai makosa. Hivi ni mudengeta Christine Favored. Anasema usalimiwe sana. Ashoka githio ni mundu gwetagwo atiriri. Mundu wetagwo atiriri. Rose. Anasema kusalimu sana. Na mundu gwetagwo Saimo wa Smart Plumbing. Asema good morning King'ori wa Muigara ugageithia muno. Na mundu gwetagwo mamake Jaden. Asema salamu kwa wingi. Francis Gondi Kafue. Na mundu gwetagwo atiriri. Nelson from Varisho. Eko jira hai. Agithia ni mundu gwetagwo Mbats. Akara kura wetagwo Karau. Arauga we will show you our ways. Bana watu wa Karau walitushtua sana. Ajuangi jokes. Anakaa watu wa Kirinyaga. Watu wa Kirinyaga wameleta balaa siku ya jana. Wakati wa Utauku Maturaine ilikuwa ngori. Ileta ngori. Mtu alikuwa anasimama anapigiwa kelele anaketi.
Halo. Utauku Maturaini tunaitaka Kiambu sasa. Bwana. Utauku Maturaini Kiambu edition. Nao watu watokee. Wasitumane. Tuambie roho zetu zinasema nini? Ndio. Ai. Mwasane. Neho how precious. Gusa. Jesus! Yo! Pull up! Let's go! Hey, nani mwingine wewe? Inoros Finest, DJ Mac George Msaperi. Mulikuwa wapi? Bombo Clutch. Where were you? Mulikuwa wapi? The award-winning DJ Mac George. Bana, mlikuwa wapi? Idhaa ya Rushine nekinyete leo. Tusikize mabriefs. Ndio. Tukirudi githaa ya ngapi? Ya pili. Atabarira ya. Mwigariko live. Anijetago Juguna hawa irimo. Geto the award-winning DJ Mac George Msaperi. Nani? Mwingine wewe. Inoro FM. Inoro Rushine. Thaa ithano cia rucine ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Minista wa urutwiro wa muingi bururi-ini Joyfrey Kiringaruku athiete na mbere na kuhunjia injiri yake ya kwahura kana kuhura kirima ndari maita meri. Ndendete yamukiritwo na uregani ni atongoria kuma gikuyu-ini aria moigite minista ucio arahuthirwo ni President William Ruto kwamurania muingi wa kirima kuria kaunti-ini ya Nakuru. Atongoria matarite rugwatiganiria uteti ucio makiuga wona arikia kuhuthika agacoka aikio nja wa thirikari na thinikanio. Atongoria acio moigite kirima giciraga na mugambo umwe na hatire hindi kiria turwo Oja Toigire. Robert Wamaina ni aratariria akiaria hindi ya igongona ria kuhingura irathi igiri thukuru-ini wa muthingi wa Siriat ward-ini ya Mauche gicigo-ini bunge kia Njoro. Minista wa uruti wa wira wa muingi bururi-ini Joyfrey Kiringaruku ni athiete na mbere na kuhunjia ndumiriri ya nyamukano ya kiuteti gatagati-ini ka muingi wa Mount Kenya. Kurumirira kiria augite ni ruriri rwa Gikuyu kwaga kunyita mbaru munini wa President Professor Kithure Kindiki. Sisi kama jamii ya Wameru, sisi kama jamii ya Wadharakanithi tutashikana, wazee watokee, tuweke taraka, tuseme kutoka leo tumekuwa
sisi kama jamii ya Mlima Kenya Mashariki, na tutaiunga mkono Profesa Kithure Kindiki wakiwa na Rais William Ruto kuendelea mbele, watengeneze na waunganishe Kenya na jamii ile zile zingine, na mukiongozwa na huyo Rigathi Gachagua mukae kwa position. Rukunoria ukoretwo agitindika ndereti ya kwamukania muingi wa gitaro kia Mount Kenya ni atungiti uregani munene ni amemba kuma kaunti-ini cia Gikuyu, Embu, Meru, ndumwe na Tharaka Nithi aria matunganite guku kaunti-ini ya Naikuru makiuga minista uyu arahuthirwo ta itharaita ria kunyagia urumwe na uingi wa kura cia Mount Kenya niguo gwethera President William Ruto uhuthu wa gwathana itena ria keri. Mundu uria uraheni andu kirima gitigukorwo hamwe kana ni arenda ku divide kirima, cio ni mundu mutukanire uguo tumundu tu twaruto turatumwo tuke tugayagerie kugayania Gikuyu utikohoteka. Gikuyu ni tuiui na please ni twahoya Ruto iroto icio enacio yerwo ni mundu mugi athia karote kundu kungi no ti kirima-ini. Kuringana na munyua wa Waiyaki uria urahuranira giturwa kia ugavana guku Naikuru augite no ihinda inini rokwathinekanio nja wa thirikari ya Kenya Kwanza wona ndereti na wira uria athiriirio wa kugayukania muingi wa Mount Kenya waga kuhinga. Kirima gia Kirinyaga ni tukioi symbolically ni kio gitagwo Kenya, kugo mundu urauga ati no aturanie kirima ni mundu uragiuka na philosophy ya kuga ati no aturanie Kenya, no gugikorwo ni coded message mundu gugitwo Ruto enayo ya gutwira ni agwaturania Kenya. No uria tuwi ni ati community iria ciothe cikaraga Mount Kenya citire ciaturanio twirwo kana ni message ingi ikuwitwo tondu ithuĩ tutiratuka. Handu-ini ha ceceni hakuhi nawe Inoro FM kuma kaunti-ini ya Naikuru, ritwa riakwa ni Robert wa Maina. Ikongena kuo muingi kuria kaunti-ini ya Uasin Gishu no rathingatwo thi na mbere kuhimbiria thayu na witheme kwamuranio na mithingi ya ukabira. Gavana wa kaunti yo Jonathan B kana koti moja oigite ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-ini iyo ihũraga biacara hamwe na ũguo itigetikire kuhĩngĩcwo ni ateti. Ritana wotariu nĩ rĩkĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa ikari arĩa meranĩire gũkũmithia ndaimũna ya ukabira ĩrĩa yũkanagia na gĩthurano kĩnene toria Simon kana Sarume Mũrugi aratumenyithia. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augite ati ndũrĩrĩ itiganite ni cikaraga kaunti-ini ino na gutwarithia mihango itiganite ira ni hamwe na biacara, na ati ugukorwo uri undu mwega angikorwo aikari ni maguthii na mbere guikarania na urumwe, na akamera matigathikiririe atongoria aria maratwarithia na mbere uteti wa kugayania muingi. Kwa hivyo Eldoret tuko ni mahali pazuri sana, tuko na wageni wengi wametufamia kila kona, wanakuja kuishi Eldoret na kufanya biashara na wanakuja kufanya kazi. So sisi tukae na amani yetu, tuache ukabila kabisa na watu ya kudharau watu, tufunge hao nje. Tunataka watu ambao wanaheshimu watu, si namna hiyo. Ritana tariri nirikoretwo rigikio ni aikari a kaunti ino aria maugite ati matiagĩrĩirwo kugayũkana ni undu wa itumi cia kiuteti, makiuga ati ithurano ni gĩgũkana gĩthire no magutigara mari aikari a kaunti ino. Wera kwa ni andu maikare na thayu tondu gĩthurano gĩũkaga na gĩgathie na mundu agatigwo arĩ o mundu na bũrũri tũtirĩ no gĩtigo ũyũ. Andu metikire guikara na thayu, nginya na hunjia kuria mahunjagia mere acirika ao bata wa guikara na thayu, majirani maikaranie ta majirani uria matũraga hatarĩ ngũĩ. Na nĩ tũraririkana na hau kabere maũndũ manoneka mena magigi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, na tũtingĩenda ũndũ wa gwĩcokera hĩndĩ ĩngĩ tũkĩona twĩna atongoria tũrehoka atĩ no marie mĩario ya kũrehe thayu. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Thaa ithano irahĩtũkia ndagĩka ithathatũ nĩ gũhũndũka na matũmo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me bio, kokwenye. Sabi girl, no, they too like dogs. Everybody telling me to. You are my love. It doesn't matter how much I got, find that you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagarumba. Yaka. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tuticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Emosie watu ginotana.
Nibindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambiririe. Uyu ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora, Dr. Muriithi wa Kang'ara, HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho ni undu wa Inoro, gutuba Inoro, na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingi muno ni undu wa kwambiriria Royal Media Services. Inoro riu tura celebrate miaka 23 ni thomithitie andu aingi muno biashara, demokrasia ya bururi, andu makamenya haki ciao, monjoria raini othe gukuria. Koguo tuikoro twi bau na tukoro twi thiini wa Inoro, na ithuothe bau Ngai ateithie Inoro na rithereme kwikira ni ithuothe number 1 Kenya yothe Inoro, na mashabiki turumie Inoro na Inoro bau ni buturi na mutikoma Inoro. Sesani hakuwe nawe Inoro FM muge ni mutare Inoro Shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraiya wa kawaida. Wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, Gĩkũyũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro Mũciĩ wa Tũginotana. Igwenda kũria atiriri, ni mundu uriku ungiruta wira kuma Jumatatu, wa keri, wa gatatu, wa kana na wa gatano, na Jumamothi atuike noguo kwenderea. Riu gita nĩ ikunyuo kendo ta kiu uguo, nigetha tũingira gũkũ thĩinĩ twĩitũrũre maria marĩ ngoro. Na ndukahana tũrathaka na ithuĩ a ngoro nĩ ikinya nĩ tũkũmenya kĩagucio mũgeto tũkainamania nakĩo. Iroro tokoina gũthererũke mũndũ ũrĩ na ndutu ekũinĩra yugono. Tũcoke tũima hau wĩitũrũri-inĩ witũ ithuĩ na ndemano no tũhĩtũke nawe ta kũrahia. ingĩte maitho marĩra mũceneneko wagakwehera icembe nĩ hakutemwo. Nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya gũcina na nĩ Wambui wa Gĩthongo, mwana wa mũthamaki. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ mwega. Amarĩtwo njĩtagwo Grace Gatiiga, mũciari wa mwana wena wathe, na nĩ ngatho ndĩracokia nyingĩ kũrĩ Inoro nĩ ũndũ wa ũrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra andũ na njĩra ĩtiganĩte. Hakwa ndĩ mũira wa ũhoro ũcio tondũ ti itherũ nĩ manyitĩrĩire hĩndĩ ndarĩ nduma-inĩ ndarigĩtwo nĩ ũrĩa ngwĩka, na ngĩandĩka message na kũhĩtũkĩra message ĩgĩthiĩ kwĩ mũturi wa mũirũ na atanjũĩ, akĩigua ahutio nĩ rũgano rwa mwana wakwa, akĩnjethera cukuru ya mwana, na mwana wakwa kuma 2012 nginya ũmũthĩ akoragwo cukuru wa Maria Magdalene Special School. Ũguo nĩ ngatho nyingĩ ndĩracokia kũhĩtũkĩra Inoro, na mũno makĩria he mũturi wa mũirũ. Ndũkananoge nĩ gwĩka wega, ndũkananoge kũnyitĩrĩra mũndũ ũrĩa Ngai arĩgũtũmagĩra, nĩ tondũ kũhĩtũkĩra ũguo atwĩkire mwana witũ nĩ agarũrũkĩte, nĩ acenjetie, na nĩ tuonete Ngai akĩmwĩka wega. Ona akorwo arĩ na wathe wa autism, cukuru nĩ hotete kũmũmanage na gũkorwo agĩthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake wega. Onake ara celebrate mĩaka 23, koguo nĩ ngenagĩra Inoro tondũ Inoro rĩgĩciarwo na niĩ ngĩciara kahũni kau gakwa, na nĩko kanjenjeirie rĩtwa nyina wa mwana. Koguo nĩ ngatho ngũcokia na Inoro rĩtũre, Ngai wa muoyo rĩrathime na thiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra mũno makĩria acio mahinyĩrĩrĩkĩire, acio marona ta mũico wao kinyĩte, nĩmanyitĩrĩre na nĩgetha makorwo na rwĩmbo rwerũ ta rũrũ ndĩraina mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngatho na nĩ ngenete. Mũciĩ wa Tũginotana. Kiambu Kabete wa Karũri, Murang'a ndigi cia magũrũ, Nyĩrĩ gaki wa Tetu na Mwaikara Ihugo. Shesheni ya ũndũire witũ. Mamio, mio, no.
be on fire. Too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl no they too like to. Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, cause you got fine, cause you love it and I come on here. Anaweza kulicheza sagaruba. Twakinya nĩ mwĩgarĩko tũticagũraga cia gũkũ ona cia kũraya. Ceceni hakuhĩ nawe. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandara na ithuĩ o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Nibindi tura celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Uyu ni patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora Dr. Mũrĩithi wa Kang'ara HSC OGW. Tucokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa Inoro gũtuba Inoro na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ wa kwambĩrĩria Royal Media Services. Inoro rĩu tura celebrate miaka 23 nĩ thomithĩtie andũ aingĩ mũno biashara demokrasia ya bũrũri andũ makamenya haki ciao monjoria aini othe gũkũria koguo tũikorwo twĩ bau na tũkorwo twĩ thĩinĩ wa Inoro na ithuothe bau Ngai atũteithie ateithie Inoro na rĩthereme kwĩkĩra nĩ ithuĩ number 1 Kenya yothe Inoro na macambĩki tũrũmie Inoro na Inoro bau nĩbo tũrĩ na mũtikoma Inoro. Ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM. Mũgĩ nĩ mũtare. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Inoro FM, ceceni yaku we.
Ketokana na kairetu ndimebere ya mbia Kagekia bago kwa siega gekera ni wajaka Tokeria na toge twaitwa netogo gekwa na siari Gekea moiki wakwa onginya gwito musie Na kinya gwito kanunga maitwa kia bako waka Kinuria uyo ni wao anataimego gekia Kiemura maitwa ni wakwa Githe twasiarire jamba Nimegoke ikia mundu Murithie we mumenye Murore mitugo yake ndaga wikie ngonia Tugakenio ni uthako uyu mwiri wa guthira Muconyo toire thutha tandire ria ya kirato The award-winning DJ Mac George. Kia kanunga ndoigagane nie njage Mugo wakwa ni uri wathi nyitithie marikia Guciarwo tene ti kwega ni gwa thuri moigaga Ucio mwana ari gukenga miaka ndocoke na thutha Gicokia ciari akwa ndundu na hata kwa meamwe Ngĩmera ndĩ mĩethere-inĩ nĩndĩronire gatha Njikĩrĩria ikarancie ngĩona mũndũ na ihenya Ngĩkĩrĩrio na ngĩtwarwo nĩ aciari akwa tũkarancie Nĩmegoke ikia mũndũ mũrĩithie wa mũmenye Mũrore mĩtugo yake ndagawĩikie ngũnia Ndũgakenio nĩ ũthaka ũyũ mwĩrĩ ũyũ wa gũthira Mũico nĩ ũtũire thutha tandire ĩrĩa ya kĩratũ Ngono no rwimbo no ni kihiri gikwenyitirira DJ Mac George Musapiri muthenya wa gikeno okane ikaiwana gaicukuru etugereria itwete moko na iguru wape nduru ya chani ariva ndeithia mundu no mohagi ndeithia renge no momunye mwire I love you wape nduru ya chani ariva Gaito no ria wakagũrũkĩtie Wakeraga Ũrĩa ũkendete Uga Ndiwendaga Ũgũgathũkĩria maica Wakeraga Ũrĩa ũkendete Githĩ wendaga Ũgũgathũkĩria maica Pull Pulesia sine hau What's Jeri gaito no ria wakagũrũkĩtie Wakeraga Ũrĩa ũkendete Ndiwendaga Ũgũgathũkĩria maica Wakeraga Ũrĩa ũkendete Ndiwendaga Ũgũgathũkĩria maica Ina wateire jeri gaito no ria wakagũrũkĩtie Mosokyo gasale Kavangoma Iria uwe Tunijela Gukira muraikotoe Kavangoma Iria uwe Tunijela Gukira muraikotoe Ine wakurumetia uge Mugathokerie Mosokyo gasale Inoro's finest DJ Mac George Musapiri
Wanjiru Arusho, I greet you, good morning. Araga iko muna anaginyagia modo wito Grace akola gwetagwa APC etigoni ajira wikuo muno arauga place asine hau place akaidi tugetagwa Tatiana akajira muthi ni birthday ajaba itagwa Dominic Mbugua Aidike muna happy birthday Anaginyagia Waweru wa Iria Aidike muno makora gwetagwo Mwithiga Esther Karanja Kairu asalimike sana Anaginyagia mundu gwetwo Teacher Magdalene wa Mercy Education Center gwa Cairo akairitu gake gatagwo Kajoy Orauga okwarenge Pius Njoro wa Gituro nakucheki Presi asini hau Eunice Wanjiru Oshone nyina wa mundu gwetwo Makadam Sinyaga good morning to you Miriam Mwenya Makemana arugamirira andu akora gwetagwo Rungai Nakuru Nani mwingine wewe? Wero raya wenda Kabeayo Nagwari ongeninya Kere mituki Waisio makombeini Mesie kora Aiwa gaisokoro Tega imatu Tunano igatuna Nemosioe Lesio itomaga igwa Mugonda itikauke Tunano igatuna Nemosioe Lesio itomaga igwa Mugonda itikauke Augethike muna Amudu gwitwo Karanja Andu akula gwitwo Karanja uniforms Thogoto Kikuyu magaithike muno Anaginyagia mundu gwitwo Master Devi asalimike sana Arauga gaithirio Madenge na Makwela metagwo Mamwaki Kole gwitagwo Mae Mahiuri Ritwa ria kuo riria rirarure tugwitaga Mamwaki Igua mundu agwita kuu Mamwaki ukamenya ni mundu uthiangite kuo na ndakiri undu wi guku thi atariona na maitho maya me guku Yes. Bwana Mulolongo. Mamwaki ni kofia asu kukira Mulolongo. Mulolongo li. Kila kwa gane variety. Mamwaki li. Kuna airport. Mamwaki bana. Area 45. Hauko kuna airport yake. Kule streets na ni kule group area shitagwo edge sets. Kule edge sets. Ukauga riri. Kutoka hapa kwenda hivyo ile ni yote ni mpaka 30 hiyo ni ile nyingine wote halafu sasa kuna ile ya maidha ya madon unajua don hiyo sasa unagonga karibu 50 unakuta huko kuna paka watu wanaelekea 50 sasa hiyo watu wanapanga line Makibi demo
Story za Mamwaki nitakuja kukupea siku moja. Sio story mzuri. Kuna siku ingine tulienda Mamwaki tukiwa tunajifanya mapropesa. Unajua mapropesa? Unajua wale watu wanapiga masoma kwa barabara. Unajua? Hili tabia maima hiyo tuetuete ma-entertainer ati street entertainers tukehurithagia soma umwaga komo uge ukahurite soma ngongo ake kula moto huko ni Kungori. Tulikosa mpaka fare ya kupanda. Tulipanda na za mchanga. God is kind. Mamwaki, I will never perform again. Iliamua. Wendo kukaa profesa. Kidhani utapata pesa. Bana, profesa apate pesa. Tulikuwa tunasema Monetu, ruka moja Monetu. Tunapiga sama. Monetu, mnataka kuona tukikula moto? Monetu. Watu wa Maima hiyo hamjambo. Watu wa Maima hiyo hamjambo. Tulipiga soma atukupata pesa. Lakini hatukuwa tumejua soma, tulikuwa tunakanyangana. Asikia yako chini. Na kuinuana kidogo. Maima hiyo akukuagira uche. Maima hiyo. Leule tina dakika 29 thutha wa thaa ithano agithire muno ni muthuri wetagwo Jenga wa KPLC. Andagirika muno. Bana Mr Jenga KPLC. Jamaa nguvu sana. Bana ajira kugeithia muno rucini rwega. Agacoka akongerera koiga atiriri akoiria. Bana kabisa. Akae kwa mtambo, si ndio? Kabisa. Agithio ni kadenge getagwo Karo. Amesema nikusalimie sana. Karo ni wa wapi? Karo ni wa huko mtaa wa kwetu. Anakuanga kule kunaitangwa enforcement department ya Kikuyu. Nice. Ameniambia nikusalimie sana. Wakiwa na kasichana kengine kanaitwa Njeri. Na kasichana kengine kanaitwa Quinta. Anasema nikusalimie sana. Mwasalimu. Umesalimiwa na Alice Shiwe Henya. She says good morning. Good morning Alice. Anasema ako pale Mombasani. Hata Baba Jao. Ana mudogo toa mere wa Murungaru. Amesema nikusalimu hata Steve Touch. Na Solo Karovia. Na George Ole Mwangi. Na mudogo tojo Njio Fagaria. Francis Gashira. Onaginyagia mudogo itao Kamau of my speaker. Amesema a good morning to you. Good morning. Sawa. Iko mtu kibande. Dr. Kibisha. Dr. Professor. Ajib. QBE. Mr. Welcome. Kibicho. Salamika sana. Bana. Tunakutambua. Yule ni Bazenga mzee. Bana. Nimemsalimu say hi. Nderito mwana wa Uplands ni akugeithia uga moto sana. Ni mwana wa TikTok Bana. Wa TikTok tafadhali hapo wekeni hapo mafai emoji mazee, mwekeni mafai emoji na mshare the live. Mundu wetagwo Bogwai haro geithiria muno wiri wa bagi haria Goshen. Mundu wetagwo mama yake Jaden tulikuwa tumekuona. Dominic Mwangi kohana ate na mundu wetagwo ni ingi muno ginya mundu wetagwo Kanyiri, Alex Wadai, Pretty V, Lavenda ndako na ginya Jemo Magi Wilson, Nikita, Suzy Dominic na mundu wetagwo Lucy Njeri, Doris ni ndako no nawe Kariz, Sibisa ni kohana ate Sibisa rajire na Rwiboro wero. Tutakuwa tunaiwekelea au sio? Tutaichungulia. Asalimike. Anaitwa Jimmy. Abzawa. Dhuna. Ogeithe Kejora Mburu. Ogeithe ndiye kule gutagwo Larry Lesi. Edio
yothe ya thoko ya kuria gwitagwo Githumu market ata mundu gwitwo Gaceri Kanyeni Lucy wa Gunju wa Kivunja Akari wa Joifure wa Jikwa Iria wa Ngui wa Iratu Akahuro wa Miri Adevi wa Iratu Kaivere wa Iratu na Pi wa Nguo wasalimike sana na radio ya Lucy wa Gunju kana ikugumirwo ni moritu neo mang'ethagira Dienda merianjoya siamunyo kire kithaitha monenyaga kibeka kagwa senkiuga kwaria mandiko imburia itonete otheri Kenya kimenye ni riaratha na gutire kware ndiso ino meri rito Kenya itenwera thungutha no ihio gitometwo ndinebe akaga guthie tororwimbo tukiruina nitwambe tumenyane kanyoni gakore wako torwo kwenyoni njuru engirokera andu mathire Kenya kunekirwo na irebe nigetha yoneka mweke gagutongoria mburi thakame ya maithe maitũ maroigeriganĩre tũtingĩne itingeri no ingĩirio rigitu mamwe gotigwo ta wa mũru ĩno Kenya tũtingĩũthaka marĩ tũmĩũthĩre tũkwenda njambere ũgĩ na ndĩtigĩri Ngai ũtaro wa mũmũrĩthia kanugaga ũragani mũthĩnjĩri ngoma Kenya nĩmenyere kĩrumi bũrũri ũyũ wa kĩgongona thire Kenya itwamba icinena tumunya itoka cia uiru ciandirwo ni ngoma tukiaga kugĩa na wendo tukihutananĩra na nĩkĩo tũratetia Ngai wajini kia mami noi igane mahoro monde ise ingĩrara ciande wakana niwe majanũrire akĩnjĩra mahoro wajini kau karĩ gakwa wai Carolina mandago gĩthĩnji na rĩu nĩ wagĩkauria ũkumĩrĩra kwa Jeni tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu tũgũgũthandũra ta mbembe ũrĩa ũkarigia na mũcakwe no mũcakwe ũyũ nĩ mũbuthu arataya tũkonia makũheaga mũcene mathũkia wendo ũyũ witũ tondũ nĩ ndamaregire tuona Jesus yo let's go Wahuria Winston Studios nani mwingine wewe arataya tukonia makuheaga mũcene mathũkia wendo ũyũ witũ tondũ nĩ ndamaregire tuonanaga kaingĩ gĩthiĩ wĩra-inĩ marĩa mũngetho nĩ arũme namba cigana na arũme matirĩ mũcene tonginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ karĩa kiuga kĩndũ gathikĩrĩria mahĩta tonginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ karĩa kiuga kĩndũ gathikĩrĩria mahĩta Cio nĩ wĩra wa Ngai anyũmbire atarĩ na ihenya aigananĩirie ũmbi wake na nĩoĩ mũndũ warĩũmba rĩhũthũ nĩanyitagĩrĩra ndatirũka akandekera ona we ndwagĩte mahĩtia tonginya thandũrwo ta mbembe gũtirĩ ũtarĩ ex wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta tonginya
wake ndũgathikĩrĩrie mahĩta kĩagani maũndũ wa Jen oi Ngai Ndoiga ngũrĩre ithe wa twana twakwa nĩ twana twa njĩra nĩ tũramisi dadi twenda gũkũgeithia mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku mũkwendia ngĩkũria mwĩre nĩ twana twaku tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe aina watu bros kacoca mwatũkĩria kĩndedi ũiguaga atĩa we ũtigĩte ciana ciaku ũgathiĩ kũrera ciana we ũtaciarĩte ciaku ikĩrĩa thĩna ũiguaga thoni ũkĩinũka na macungwa na hĩndĩ ĩyo ndũĩ ciana ciaku irĩire kĩ tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe ndũmicaga ithako twathakaga nawe ona kũnogete switi ũkanogoka itwe na twana tuitũ na kuma we wathiĩ ndũire ũrĩa wathire na kuma we wathiĩ nĩ ndũire ũgathirange tondũ kuma wathiĩ nĩ kwanyitanire guothe ũyũ wa macaria Ĩmũritũhingũria na arĩa maitũ arĩa tũciaranĩirwo marageria kũnyenjera irima iriku nĩũndũ wa mang'otore o iria imwe ciendirie mũrũ wa Ngai na mũcara wa mehia kwĩre nĩ gĩkuũ nani mwingine wewe nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri Inoros finest DJ Mac George Msapiri Oreni Sara ofisi ya mũthuri wakwa mwamĩmenyire itarĩ ndamenya mũgakora sekeretarĩ mũkauga mwatũmwo nĩ madamu agĩũka mũciĩ ũima ndarĩ kĩndũ na nĩ ndĩramwĩtĩire cia mahũthĩro nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri mwĩrĩga gũthiĩ kwa mũndũ mũgamũ kauga ngĩgĩũka kĩgege nĩguo mũhote kũmumunya cekeria mũthuri ũyũ wakwa kei ndĩmwĩre mwĩrũ wĩna mambere nĩ mwate inya ona inyanya mũtingĩona nĩkĩo njugaga nĩ kama ingĩciaranĩirwo na arũme atandatũ handũ ha gũciaranĩrwo na airĩtu mena ũiru ta wa Kaini wa kũbanga ũrĩa makĩmunya mũthuri arĩa maikagia nĩmenyete tio ĩgũaga wendi wa mũndũ tiguo wa Ngai na no kũrĩ angĩ makũhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka na no kũrĩ angĩ makũhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka rĩu makĩrĩ kũ nani mwingine wewe rũkũngũ no kwanuka takwa cia werũ-inĩ kana cia Islamic God ndio nani mwingine wewe The
award-winning DJ Mac George. What a mix! What a DJ! Aria thoi kagio ni menyete tiho iguaga wendi wa mundu timo wa Ngai. Na no kuri angi makuhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka. Na no kuri angi makuhoyagĩra maũru matikenaga we ũgĩteithĩka. Rĩu makĩrĩ kũ moke meyonere na mekĩre ũira wao atĩ harĩa ikagio tiho iguaga. Tukine rĩu makĩrĩ kũ Moke meyonere na mekĩre ũira wa mate harĩa ikagio tiho iguaga. bana. DJ Mac George asalimiwe sana. Anausalimia magoshodo wote wa kutoka huku Kimende. Awe mudogo to Selector D agaithike muno kumakora gutawa Muiga Town. Nekore na ndo mateketia aruga githaki iki kingi twambiririe na Crazy World. Jamrata Jose, I greet you back kumakora gutawa Maji Mazuri, Ma Elda Maravi, abodetao Chris Dan, how you doing? Orago hiku muno Vincent Paloti. Orago na mudogo ito Boniface Karaoke ena birthday umuthi kuri Ruiru. Akuwe na wakati mzuri. Mudogo ito Juguna wa Joroga wa Juguna. Agaithike muno kumakura gutagwo Sirius Kibipiri. Abari yothe ya Waikimi magaithike muno. Ana mudogo ito MC Sonko akora gwitagwo Gatanga. Ana mudogo ito Mwangi wa Nyama agaithanie muno. Akumakura gutagwo Juja Farm. Peter Wairimu, I greet you back. Aroga you are listening live. Wekuru gutagwo Witeithie Thika. Salimia your dad etagwo Cashman. Wawa Jiko hekura gutagwo Gakoe Gatudu. Na you are love wetagwo Joy hekura gutagwo Kenon. Mwangi wa Magoshi agaithike. Aroga kiaragana ni kuhoro. Mudogo to Paul Kamau agaithanie kure gutagwo Isli. Master DV, how you doing? Mudogo to Jeff kuma kure gutagwo Kimende. Wasema hii githaa ingine tuguziwe dance hall. Masi wanja Kenjo Koma Kwema Anje hia Wagakio Oidhike kuma kure gutagwo Ngorika Gibson na Michael. Alo Devi wa Subuku Oidhike muno kuma kure gutagwo Subuku itora ria Shamata. Ana mudogo ito Waweru Timothy. Oroga the award winning DJ asalimiwe kutoka Mlolongo. Ana mudogo ito Sally Jonte, good morning. Oroga kore Limuru Town ni kuzuri. Akitwa Irimu halo. Oroga na ewe kuna ugeithirio your mom wetagwo Wairimu na mamwe na shosho anyu etagwo Shifra. Zipi Zipora Mpole. Oroga shosho etagwo Shifra. Umewahi sikia shosho anaitwa Shifra? Bana kuna mdenge anaitwa Kitwa Irimu. Shoshi yake anaitwa Shifra. Bana Agoteke. Bakisha T. Anaitwa kama msanii mmoja hapa nchini. Anaitwa nani? Shifra. Bana kwa Shifta. Agagula kunaitwa Dhufukia. Bana wajua sisi tukikuwa wazee. Hivi ile utoa Qur'ani. Maritoa very modern na magetagwo andu akuru. Rutha icio igua atiriri. Ni njitagwo Priscilla Wachera. Jonji muthuri wakwa ahiraga huraga rwimbo kwa Inoro etagwo Jonji. Nye ningekenete muno ndita Priscilla tondu ni tumetie kiregerero. Thank you agaikara thi. Hagokera cucungi. Pleasing God. Ono geithike. Amen. Pleasing God yangeni. Amen. Nie njitagwo Ngetĩka Wanjikũ wa Kĩhunyo kuma itũra rĩa Ndĩya harĩa Mboroti. Ndakena mũrathimwo mũno. Mũthuri ũcio mũgũkĩigua kĩgwetwo wetagwo Raymondi. Nĩwe watũraga mũthuri wakwa o nginya harĩa twatigithanirio ne kuhuruka gwake. Thank you very much. Be blessed. Siagaikarathi. Agogirongi. Ritari de itolinene he.
Nĩtweire itũ rĩnenehe. Rĩnenehe. Ũnene wa Yesu ũroka. Niĩ na niĩ njĩtagwo Caroline Wambui. Na mũthuri wakwa toguo mwaigua nĩ ũrĩa ũikarĩte harĩa ndaramenya twĩ kũ. Nĩateire gĩtaranio. Yeah, but it is still okay. He's still an old handsome man. God, praise be to God. Amen. Jirake agaikara thĩ. Hagokĩra na rĩu wa mũico. Thai nyũmba. Ũrũmwe thai. Thai nyũmba kerĩ na gatatũ. Wa mbere, I am delighted to announce atũraga hendi tene miaka-inĩ ya 70s. Many of you here recognize me because I used to be a hand teacher. Arimũ nĩ matuĩkaga very popular matũra-inĩ. Matuĩkaga very popular. A majority of you can easily recognize me. My name has not changed. I'm still Mrs. Ndegwa. Yes, Mrs. Ndegwa, Science and Agriculture and Biomedics. And artisan. Afudira nginya gwaka. Nginya gwaka. Eni, waudi mathukuru wa tene atĩ nĩ gwaka gwoka rũthingo amuga kamomorwo. Thukuru wa tene kwĩ na mwarimũ bundi onagia andũ gwaka. Kaka rũthingo kahĩana rĩ ningĩ magakamomora nĩ ũndũ wa lesson iria ciroka in future nginya kuna gakona unacheki vile keja iko na gakona hivi wanafundishwa kujenga gakona. Praise be to God the Almighty. Kuma harĩa ndamenyire kwĩmenya na kũndaigire atĩ ndingĩikara onũmĩtie wĩtĩkio wakwa wa ũndũire wa ma. Kuma ndahona ngauti nĩkũmenya atĩ ũcio ti mũrimũ, ũcio nĩ ũrimũ. In our days, ithuĩ tũrĩ andũ akũrũ. Hi, my name is Brandon Lee Wanja. Ithuĩ rĩu ndĩrona tũrĩu nĩ tũkũrire. Acũcũ bakona tũmarĩtwa very funny. My name is Quinta Wanjiru. So to many and be blessed. Agacoka gokera cucu ũngĩ. My name is Charity. This used to be an ego. Acoretwo igũ haha guongo. Ena tattoo ya igũ kairĩtu. Afu nĩ mũcore kehuruta haha ng'ong'o. Wakehuruta nĩona tũirĩtu tũcore twĩhuruta mũgongo. Twĩkĩrĩte tũmũgongo kamũgongo rĩu nĩ acoretwo kehuruta wega gabacĩrĩre wega. Acoretwo kehuruta wega rĩu karahumbũka atua kũina akĩhũra makobi ya juu rĩ, makobi ya juu akatũmaka na twĩhuruta you know. Rĩu rĩ matuko maitũ ma gũkũra magakorwo me very funny. Rĩu rĩ mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Mrs. Muthaka. My name is Araril Muthaka. Cucu mũkũrũ. Araril Muthaka. I'm delighted to be amongst you. Many of you, I know you. Even while you are naked, I was giving you injections. Gũtirĩ kĩndũ kĩũru ta nasi wa itũũra. Irimũ wakwa ngĩigua ũndũ itũũra-inĩ rĩ ndĩmũtwaragĩra Mrs. Muthaka athecerwo kũu itũũra-inĩ. Irimũ ndakahota gũface Mrs. Muthaka mũkũrũ. No, that's not. You, how are you walking? You're walking past your doctor. I have injected you several times while you are naked and wetting your bed. Yes. Ona ndingĩrwara ndingĩtĩkĩra gũkĩhurũka. No ngũthiĩ no na niĩ ndingĩthiĩ atĩ ndute nguo ciothe. Ingĩtigwo na kanyamũ kanyinyi.
athece atũrĩkanie. Ingĩkoma thĩ atĩ rĩu tondũ nĩ ndwarire mũno nĩ ngũhurũka atĩ rĩu ndute nguo ũguo atĩ thecwo mangĩkue ngeigue. No, allow me to die. I will die. If I die, no. Wajahiro nĩ ngũrire. If I die, I die. No. Adunga hivyo na mafuto. Kwani ni nini? Dunga popote. No, mzee, you see, hii dawa inadugangwa huku nyuma. Yes, injected there. But under my terms, with my conditions. No, mzee, tunasema, wajua tunataka kukupaka spirit juu ya bakteria kwa ngozi. No, pour from above. Pour. Mwaga mingi hapo. Ndio itireria nyingi nyororoke. Hapana mzee, that is not how we work. No, gudisha hiyo tisio nijipake mimi mwenyewe. Ngahigura ngamufuto ngekira guko wina baba ngehura. Gudisha meditated spirit. I'm an old man. Meditated spirit. Yes, gudisha. Hiyo. Bling. Goya hakali ni. Gachoka ngamuya. Light here. Mzee unajua you are adding infections to the problem that you have. You know you will be amputated. Nikacha hiyo mguu kwa nini? No, gathaithwo biũ. Ndona biũ nĩ ngũkua rĩ. Ndona biũ nĩ ngũkua ndaga hinya. Ngamwĩra atĩrĩrĩ. Fine. I will remove the trouser, but not the underwear. I will not remove the underwear. The underwear, no. No, but the trouser, fair enough. Because I cannot accept death this soon. I'm still on board. I'm still on board. Mzee, see then we do this. Wewe, hawa wanawake wote watoke, udungwe na wanaume watupu hapa ndani. That is why I'm saying I will keep my underwear, but not the trouser, because they are men alone. Mzee, you see, we are men, and we are doctors, we are professionals. We will not discuss your behind. No. The last lotion was applied on my back by my mother, Esambimbi. I have not touched lotion since then. My skin is so dry that when I scratch it, there is some wheat. No, Mzee, you see, these are men, and you see, men can keep secrets. Yes. I do not need them to keep it from me. A secret of two, one must be dead. If you inject me, you will die. I will kill you. What do you want us to do? Just do this. Press the boxer and the body. Mzee, but hizo uzi zitaingia huko kwa nyama. I have eaten worse. What is a sting to me? I eat porcupines. I have eaten meat from dogs and donkeys and zebras in Naivasha. But Mzee, you see, this leg is going to be cut. You see, you are taking these matters not very seriously. Well, you see, I have gone all the journey that I would have gone as a young man. I have finished
Mwendo umeumaliza imani nime Okemeonere na mekire wĩira wa wate harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩku Okemeonere na mekire wĩira wa mate harĩa aikagio ti wegwaga Gĩta wa scrap na kidoni ruta wĩra biũ Thĩna igũrũ inyitane niĩ na thĩna tũtingiumanwo makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre makariganĩrwo kwĩragwo thĩna ndũkĩrĩmĩrio na ningĩ ũtarĩ nĩ mũigĩre rĩu makĩrĩku moke meyonere na mekĩre wĩira wa watĩ harĩa aikagio ti wegwaga rĩu makĩrĩku moke meyonere na mekĩre wĩira wa matĩ harĩa aikagio ti wegwaga DJ Mark George. Aye. Oya thimo. Ai. Umuthi ndina thimo. Thimo nyingi. Na yumite tajuria yumite ku. Yumite ku. Yumite Friends Corner Nyambari. Ebana. Aya. Ebana. Ndakimioya. Oya thimo. Ritho. Ritho. Erekeire hau. Ayo no thimo. Iyo nĩ party ya mbere hii. Yambagio ritho. Ai. Ritho karekia hii. Ritho rekionaga kana. Kuna. Thimo ndĩtanyaga. Ritho rĩorio ki. No meona thimo imwe nĩ rĩu ritho. Thimo rĩ ndĩtanyaga gũtarĩrio ũrĩa kĩndũ kĩu gĩkaga. Ĩyo nĩ thimo. Ritho. Ritho. Ritho rĩkionaga nini. Tageria ũndũ ũngĩ tondũ ũguo tiguo. Ritho. Nĩ mamani ritho. Ũguo tu ritho. Ritho. Rĩu nĩ thimo. Nĩ ũndũ rĩkaga tiga kuona. Ũndũ ũngĩ rĩkaga. Ũndũ ũngĩ rĩkaga ritho. Ritho nĩ rĩraga. Nĩkĩkĩ kuona kũrĩra nĩkĩkĩ. Iranga nĩ kũritũha mũno mũthĩ. DJ Mark George. Cokera thimo ĩno thutha wakwa. Ritho. Ritho. Riunaga. Riunaga. Gĩkwa ihatha. Atia. Unaona jicho. Unaona hapa kuna tokanga machozi. Si unajua machozi inatokanga hapa kuna tear duct iko hapa. Tear duct. Alafu kuna glands zenye zinatoanga machozi. Ziko na hapo nyuma ya jicho. Na zingine ziko huku juu. Na zingine ziko huku kwa sinuses. Unajua hivyo? Ritho rĩkorwo rĩna mũciĩ mũnene mũno. Rĩna mũciĩ mũnene. Hapo sinus inaitwa gĩkwa. Sinus inaitwa gĩkwa. Kwa jina safi. Unaona hii? Sinus inaitwa gĩkũyũ niki? Gĩkwa. Gĩkwa. Unaona? Sasa jicho hiyo sinus zinakuanga mbili. Unaona? By the time hii moja imejaa machozi. Unajua machozi inaishingi hapo ndani. Ni vile ili yangu. Ni kando mzima. Iko hapo. Kabla hii nyingine ianze kupata hii jicho moja inapata sababu ya kulia. Ya kulia. Kabla hiyo gland nyingine haijapata machozi. Unaona? Sasa wanasema ritho. Ritho. Riunaga. Ke. Gĩkwa. Gĩkwa ke. Ihatha. Ihatha. DJ Mark George. Riunaga gĩkwa ihatha. Rĩu tuĩtue tũtikuonanĩte. Ritho rĩkaga atĩa? Riunaga gĩkwa ke ihatha. Gĩkwa ihatha. Haya, rĩu tuĩtue tũtikuonanĩte. Nĩ hĩndĩ tuonana. Georges. Vipi? Mimi nimeshtuka mzee. Nini buda? Nimepatana na msichana mwingine. Anaitwa Wangeshi. Anakuanga Zima. Nasikia? Wangeshi. Yani design anafanya mambo.
yule mtu nimeamini mtu hezi tosheka. Wasikia? Ndio. Nikudoka damenya atiriri na manati theru nuna ritho diunaga gikwa ihatha. Inoro FM. Inoro Miaraho. Tha thita cia miaraho ngumenyithie mamwe ma maria turarumanirira namo. Mundu umwe ni akuire kurumirira mutino wa barabara itura-ini ria Murima Nugu barabara-ini ya Narok guthie Mai Mahiu kuria Ukabini. Uhoro makiria ugite mutino ucio kuruhanirie ngari ithatu iria ni rori, bathi ya kambuni ya Enacoach hamwe na ngari muhiriga wa Probox. Agikira uhoro uyu mukonde komanda wa borithi kaunti-ini ya Narok Patrick Lobolia oigite uria kwire ni ndereba wa rori riria atatu aria mauma bathi-ini matigirwo na nguraro. Kurerikana ndereba wa rori no woteire mwerekera na kuhingisha ngari icio ingi iria cikumite Narok ikierekera tauni-ini ya Mai Mahiu. Borithi ni mambikite utuiria wa mutino ucio. Tuikaria roku Narok kuria muikariri gito wa kamiti ya ugitiri kuria bunge-ini ya bururi Gabriel Ole Tongoyo ni uriti ateti a mwaha wa mungethaniro metheme gutheremia uteti wa kindurire mubunge ucio wa Narok ya ithwiro. Oigite Kenya yathagwo ni gatiba indi ti unduire wa ndurire imwe iria cireigua gukorwo nene muno makiria guku bururi-ini. O ningi ni ateteire ndumiriri ya President William Ruto ya muthe wayo igie muoroto na kioneki kiria bururi wina kio kwa ihinda ria miaka 30 yukite. Oritie andu ethĩ kuiyukia kioneki kiu na njira ya kuheana meciria ma kiriu ma uthunduri na ugaciru wa mwikire wa maundu. Tunahimiza amani ya Wakenya wote na umoja. Mambo ya kugawanisha wananchi kwa namna ya kikabila, sijui unatoka sehemu gani, wewe unaitwa kina gani, haistahili kwa wakati hii. Ndiye jana tumeona Mheshimiwa Rais akitupelekea mwelekeo na maoni ya kupeleka Kenya mbele into the future. Anazungumzia mambo ya ajira ya vijana, mambo ya maendeleo ya maji na mabarabara na muunda mzingi katika Kenya, taifa letu la Kenya. Watu wakuja kupiganisha wa Kenya kwa mzingi ya kikabila hatuitaki kabisa. Wewe unaitwa sijui Njoroge, wewe unaitwa Ole, wewe unaitwa sijui Yusuf, hatutaki. Kenya ni moja. We are indivisible, one country, one nation called Kenya. Ito tirihire kuria Uasin Gishu kuria thina wa Jaifa ibango thiite na mbere kwagagia muingi wa itura ria Simarat kana Simat gicigo-ini gia Kapseret kaunti-ini ya Uasin Gishu ni thina uthinikanitie na nene ya mbeu njithi aria maremetwo ona kuramata micii yao. Aingi ao riu magikuruhania na wikinaĩ na kurumirira thina uyu riu marenda mobitha wathani wa matura kuhurana na ndugu icio ita na cũngĩrĩria hathara makiria. Thai thita iraitukia ndagika 5 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega. Riu ni tugomane wona ciehanda thaa 7 mĩaraho ĩno. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro Miaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Mio, no. On fire, too easy. Just give me by your cocaine. Sabi girl, no they too like us. Zimshika what? Everybody telling me to. You are my love. Come correct. It doesn't matter in a home, kaya gafa, kaya love it and I come on it. Anaweza kulicheza sagaruba. Yaka. Twakinya ni mwigariko tuticaguraga cia guku ona cia kuraya. Atumia thaka tayo matigagwo niki nitumite muoyagira thuri ene nitumite tugatuma mundu ariganirwo ni mucii wake nitumite muoyagira thuri ene nitumite haya Sister Winnie wanairutia
ndina gikeno kinene muno miaka 23 mihituku nirio Inoro FM yambiriirie na tamaka rwimbo ruo igwa nginya rwatumite rwahurirwo ria mbere fiu Inoro FM uguo ni matunyitireire ithui aini na njira nene muno tondu na matiricaguraga muini munini kana muini ureyukiriria tiga ni Inoro ri ningi akimenyekire uguo nie ri kuma ngoro yakwa gitina Inoro ni ndamucokeria ngatho muno na ndamuhoera atiriri muno therema na muture muno happy birthday Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe aikaria gitao nginya mutao ndaragwa nginya maragwa othe nĩ mwaiguithanirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe igwenda kuria atiriri ni mundu uri kungiruta wira kuma juma tatu wa keri wa gatatu wa kana na wa gatano na juma mothi atwike no gwe kwenderea here ugita na ikunywo kendo take uguo nigetha toingira guku thiini twiturure maria mari ngoro akinyenda ndari na ngikumi na kiuga yekumana ngori na ndukahana torathaka na ithui angoro ni ikinya ni tukumenya kiagucio mugeto tukainamania nakio iroro tokoina guthererũke mundu ri na ndutwe kuinira yugono tucoke tuima hau witururi-ini witu ithuo na ndemano no tuhituke nawe ta kurahia ingete maithongorera muceneneko wagakwehera icembene hakutemwo ni thiini wa tabarira ya gucina na ni wa mbui wa githongo mwana wa muthamaki Negokuona nekafa habe mote igoro Mwathani agocwo njĩtagwo Helen Muthoni na ngenda kwendithĩria Inoro FM na arĩa othe marutaga wĩra kũu na arĩa othe mendete Inoro FM. Happy 23rd birthday. May God continue expanding you beyond the wildest imaginations that you have. Nĩtũmwendete Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe Inoro shesheni hakuhe nawe tugitane ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi mũciĩ wa tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi mũgambo wa mũrĩmi nĩ gĩthomo kĩa mabuku ũhoro wa ndini na wĩtĩkio ona ũndũire witũ gĩkũyũ ona biashara ngorono ya wonjoria tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe na tũtinogete ona hanini ũcio nĩ ũhoro wa ma Inoro FM nĩ mũciĩ wa tũginotana Inoro mũciĩ wa tũginotana Muregakirwo ndaregagakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti PIMC Global Consult Limited twĩna buroti cia 1/8 kũrĩa Malindi na thogora mũbacĩrĩre wa ciringi 249 cash kana ũrĩhe 50,000 deposit balance ũrĩhe kahora gũtarĩ na interest. Buroti citũ ciĩ kilomita 1 kuma Ramini hakuhĩ na beach thaka cia Cheshire na Mambrui Sand Dunes na title ciĩ tayari we kodo ti koge nĩ gũkũ nginya thamaki nĩ mũkũmenya na marĩtwa aranĩria na PIMC Global Consult oro rĩu tũkauga Malindi agairwo rĩ toro kong'oria thimũ nayo 0140 999910 PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Hapa Shabiki.com, lugha ni big wins na kuomoka. Hit multipliers za juu on Aviatrix, JetX, Hydroplane, Comet Crush au Aviator na ucelebrate big wins faster. Upgrade game yako. Download app ya Shabiki on Play Store na utawale hizo skies ukikamata mamili in seconds. Gaming is addictive. Play responsibly. Not for persons under the age of 18. Shabiki.com is authorized and regulated by PCLB license number PGA 0001082. nä bä ndä tå celebrate miaka 23 kuma Inoro yambĩrĩirie. Ũyũ nĩ patron wa mashabiki ma Inoro Kenya na diaspora,
Dr. Mureithi wa Kang'ara HSC OGW tucokerie ngai ngatho ni undu wa inoro gutuba inoro na tucokerie Dr. SK Macharia na Mrs. Macharia ngatho nyingi muno nondu wa kwambiriria Royal Media Services. Inoro riu tura celebrate miaka 23 ni thomithitie andu aingi muno biashara demokrasia ya bururi andu makamenya haki ciao monjoria aini othe gukuria koguo tuikoro twi bau na tukoro twi thiine wa inoro na ithuothe bau ngai ateithie inoro na rithereme kwikira ni ithuothe number 1 Kenya yothe inoro na macambiki turumie inoro na inoro bau ni buturi na mutikoma inoro Seseni hakuhe nawe Inoro FM Muge ni mutare Inoro FM, shesheni yaku we. Inoro's finest, DJ McGeorge Msapiri. Bwana, it's reggae time. Sikiza kitu sasa. Ajaba itago Faris Dhombe Githika muno kuma kule gwitago Nyandoma Ward Chungi atena nieti njambanda kona na maino Kanyitereire na duda konyitete siende Ike no vio ninge mushirie na oke Denge ona wamedhambia no irenunga Giandona gatariro Tingi amenyire tigandoni rengu osiaku Matigari mambagitiria waotherete Noka inoko kenunga gatakairia rori Chugi atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge moshirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga Kaiwe shiragio kondiga nyometa ininga Rangi onongero temidie higaini Aiwangesha ya ndege ya kuria kana kono Onoru arendo kaigwange weta ulei Choge atena nieti njambanda kona na maito Penyitereire na duda konyitete siande Ike no vio ninge mushirie na oge Denge ona wamedhambia no irenunga The award-winning DJ Mac George. Represent the place. Hands are furious, flags are furious, lighters. People from all over, welcome always. Jamaica. Oh my reggae nice and it take ya. Nobody watching no scandal when no safer. And even more time when we shot at the paper. Still have up the flavor, Jamaica. Bwana. Anajeshi kule gwitagwa Metro Events Githike muno Some love we feed the roots and the nice reggae groove. Some never know and come ya. Ajeshi kule gwitagwa Metro Events Githike muno Etogoretwe ni mundu gwitwa wachi Now when you grew up on the rocket kinda stronger. Amagithike muno Now you're your teachers and your doctor. Na mundu gwitwa wachi ona ginyagia Grace the director Magithike mundu gwitwa Buru mundu gwitwa witagwa Selector Kevo And even more time when we shot wachi wa Metro Events mundu gwitwa Weru Wore
Wainaina Magothe Dan Munyua na Mustafa. Hello, hello. Hello. When you hear a blank bus tune up pull up, and them the kind of energy when dance all full up. The place full of girl, now when no pull up. Music all night, then we can't get enough dance room. Every man I get a share, promoter selling off the beer, taxi man collecting beer. Outside, soup, we don't prepare. Can't take the quarrel, tired of the fuss and fight. But if you gotta go, I'ma be alright. Alright, yes I'm okay, baby. 'Cause if you're leaving, there is the open door. 'Cause I don't wanna hurt no more. You're so insecure, and if you're going, girl, what are you waiting for? I've been through this before. Can't take it anymore. Yo, someone fruit fi talk, say them get bunny a chat. It's not like say me. Bethi Gitonga Ugeithike muno nginya mundu gwitoga Thekia Mbote ona nginyagia mundu witagwo Kariuki Mucovi wa Gathambi. A good afternoon. Mwijiristi original Pano Wainaina mundu gwitwo Mugokanjo Rwangeithike mundu gwitwo Kariuki kuma kuria gwitagwo Kangema Keira Theageithike muno ugeithike muno mundu gwitwo Ruben Masharia kuma kuria gwitagwo Mulolongo usalimike ugethanerie Roy Bypass. Nice to know ya, let's do it. Salimika sana mundu gwitwo John Kamau the presenter. Isu VP. Nice to know ya, let's do it again. How we did it on a one night stand. Girl, I wanna be more than a friend to you. It was like food for all of my senses. Our time priceless, no expenses. Like water to all them dry trenches. She had a theme song for her every entrance. We had a dinner and a movie. Fire up the doobie. Grace 5, this girl scoop closer to me. I call her babe, she call me Boogie. Her beauty, intelligence, really. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come, cause Babylon done. I home is not in Babylon. Mount Zion is I home. And you see, any day from now, I didn't know. Calling on Rastaman, no more will I and I roam. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Cause Babylon done. From England straight to America, even down there in the valley of the Pacific. Japan straight over to China, fire upon the all slave master. In a Babylon there's a disaster. Well, I can't get no food nor no water. Get up and come, get up and come, get up and come. That's Babylon. Hurry up and come, hurry up and come, hurry up and come. Still we striving for better, and we not gonna stop till the battle is won and we get justice. Cause if you lose your stand, anyone will try to push you over and over. Lift up your head. Lero guhithia muno judges. Ni jaba itago John Kamau. John Kamau the presenter. Amesema usalimiwe sana. Ani arauga atiriri. Ihinda nirikinyete. Yes. Kuri muingi wa Kirima. Kumenya atiriri. All of us, yes, as the people of the mountain, the big mountain, kurutia kura gwetagwo Tharaka Nithi, guturukia nginya Kianda wa Naikuru. All of us, we have our unique needs. Yes. We have our unique needs based on counties. Anyita.
let me give you for example the people of Nyandarua their needs to mwaka cingĩringana na the people of Kiambu equally andũ a Nyeri their needs to mwaka maringane na andũ a Murang'a ona gũtuĩka maina proximity ona gũtuĩka county ciao nĩ ikuhanĩrĩirie mũno si ndio kweli? Let me give you another example. Mũndũ wĩikaraga kũrĩa Kirinyaga, let's take for instance kũndũ ta Mwea, and another person who lives in Karatina, the first town when you approach Nyeri from Kirinyaga, ona gũtuĩka county icio, ona gũtuĩka county ya Kirinyaga na ya Nyeri nĩ ciriganĩtie rĩ, their needs are unique, citihanaine, mabata mao matihanaine, ona gũtuĩka nĩ makuhanĩrĩirie, si nĩ kweli? Mũndũ wa kũrĩa kwĩtagwo Kirinyaga angĩbatara input cia ũrĩmi rĩ, majorly angĩbatara one input cia ũrĩmi wa mũcere, input cia ũrĩmi cia input cia kĩndũ gĩgwĩtwo kahũa, to some extent irio ici ingĩ anyita gatagatĩ ga tũmaũndũ tũngĩ tũrĩa we abataire. Nake mũrĩmi wa Nyeri rĩ, nake hihi angĩbatara indo totally different, nĩ tondũ ũngĩmũtwarĩra ndawa ya kũhũra mũcere rĩ, ndangĩmĩhũthĩra, nĩ njega nĩ yamũkinyĩra, but is it important to them? Asa, it is not, nĩ kweli. Koguo ona gũtuĩka tũrĩ a region ĩmwe rĩ, our needs are unique in our own ways. Let me give you another example. There's a time Governor Wairia, the first governor for Murang'a County, for the people of Murang'a, etagwo Governor Wairia, there is a time aheanaga tũcaũ na thara na mĩrĩo, you know mĩrĩo, amongst other things cihutainie na ũrĩmi. Andũ a Murang'a nĩ maenjoyaga mũno makĩamũkĩra indo icio because their need nĩ ciaringanaga na maũndũ marĩkũ. They used to have big land, but magakorwo rĩngĩ matirĩ na mahiũ, so they were getting introduced to ũrĩmi ũcio. Ona that was very good. Today the people of Murang'a are getting different things from their county government. Governor Irungu Kang'ata rĩ, aramanengera mobile clinics anyita, akadigitize system cia county anyita, atĩ mũrwaru wa Murang'a angĩrwarĩra barari na haina likelihood he ngari ĩrahĩtũka ĩrathiĩ gĩthondekaga arwaru anyita, mobile clinics with having their database ya ũrĩa mĩrimũ ĩhana kũu county rĩ, nĩ moĩ atĩrĩrĩ, ngari ĩno ĩrorete njĩra ya kuma gũkũ towards Gatanga ĩgũkua indo cia mũthemba ũyũ nĩ ũndũ wa nature ya mĩrimũ ĩrĩa ĩ njĩra ĩrĩkũ, nĩ tũgũthiĩ tũkore na harĩa he handũ he mũthuri ũkoragwo na cukari, ona hau rũgongo ũgĩthiĩ kũinĩkĩrĩra he atumia erĩ me asthma, weyuna hau rĩu nĩ tũbara marathiĩ makĩheana ũhoro watuo kũringana na their need, their unique needs. Nĩ moete database na wanajua ikijiji kuna watu wanne, mmoja ako na asthma, mwingine ako na hii, mwingine ako na hii, mwingine ako na hii, si ni kweli? So our counties have their unique needs. Nagua. Now fast forward to the great county of Kiambu. Andũ a Kiambu rĩ, ni cosmopolitan to begin with. County ya Kiambu, it's a cosmopolitan. Andũ arĩa maikaraga Kiambu rĩ, up to say about 30% are non-Kikuyus. That number is a lot higher compared to that of say Murang'a. Murang'a arĩa mena hau rĩ, nĩ arĩa ma-assimilatetwo na Wikamba mũnini na Ũgĩkũyũ mũnini, me hau gatagatĩ. They can speak Kamba and they can speak Kikuyu, me kũrĩa mĩico-inĩ ya kũrĩa Ikamba rĩhakanaire na Murang'a, wanyita. But majorly the population is Kikuyu. In Kiambu, up to say 30% of the people there are non-Kikuyus. Anyita. Koguo rĩ, that is a cosmopolitan county. We have the Somalis, we have Luyas, we have Luos in their numbers, we have
very many tribes living within Kiambu. Or even residing in Kiambu but working elsewhere. Say mundu arutaga wira kuria kundu gugwitwo Roysambu. Lakini anaishi Kiambu. Ruiru. Nagua. Arutaga wira Roysambu no ikaraga Githurai. That is not a new thing. Like this kwa kuikaraga ko. Witeithie. Lakini ako kazi wapi? Hapa. Ako kazi hapa. Nagua. No ikaraga witeithie. Does not make him does that not make him a person from Kiambu? He's a person of Kiambu. Ndetigwa ne mundu wa Kiambu ne tondu arutaga wira Kiambu ne tondu aikaraga Kiambu no arutaga wira ko goko Nairobi. Equally myself and several other people, we are in our hundreds of thousands ale marutaga wira within Nairobi, but we live in Kiambu. Our needs are unique. The uniqueness of our needs no muhaka to consider uguo na tumenye atiriri, like there is a day turari na forum ya mtaa ko gwito Limuru turera na gatiriri like right now gatagati witu uguo twi hake ng'ang'a-inĩ ri mundu uri tuikite murimi wa nguku kumana na kuheo gacuyo eguoko iguru haha riu mtaa uguo twi uguo ithuĩ riu mitheno iha mundu atuikire murimi wa nguku ni tondu ni anaheo gacui mkono juu. Sikuona hata moja. Ndionire mundu noyo ona omwe. Haya fine, ni sawa. Mundu atuikire murimi wa nguruwe ni tondu ni aheirwo gakuruwe oegwo ko iguru nyone. There was none. Manyita. What does that tell you? Haya mundu mtaa ungiatuikire ni ukuran for longer ni tondu wa gukorwo kwina thitima cingirite matura-inĩ ri cia county ri mundu ucio aheirwo handu ha kuheo handu ha gwikirirwo thitima icio cia solar ri ni our MCAs magitongorio ni the county government ri matiekirire ni tondu resources icio ciahuthirirwo kugura gacui. Which does not meet our needs as the people of the great county of Kiambu. Anyita. Eto ina kesi ingi thibitari warire wa haria wa Ngige wa level 4. Au watu arwaru ri mahetwo gakima afu gagekirwo mai marona thani kuria thi na mboco igiri na ni wagonjwa. Nake mundu ngerauga hau atiriri, I found them not reasonable. Ati we kwenda kurugirwo ki we nduhone we inuke okarie gwaku. No, those are public amenities. Icio ni public spaces. Ndugiuga atiriri atiri we wi thibitari ri ati we uhona ngei inuke okahonere gwaku kana okarie gwaku. That is an absolute non-issue. And there are people who are planted in our areas. Makoragwo me standby. Maandikaga tu maundu twa gusupport wana. Tukauga atiriri, tiga kwandika maundu ma gusupport wana ni tondu tu ni uraheo mbeca cia kugura data of all other things. Because it is just today that you are a young man. Tomorrow and the day after you'll be an old man. Ujana ni moshi. Matuko macio ni meguthie mahituke na we ufatariri those services. Adu mati understand cia healthcare, cia infrastructure. Si ukweli? Ni ukweli. Leo ndio unaweza kimbia ukipigwa ngeta mtaa. Nagua. Kesho utakuwa mzee. Anyita. These are public infrastructure. Tutire hinde tungimieheria na tuhumbire na wana. Ona wana. Riu we ta madam ucio ri raugite ati riu thibitari tena ori torore irio iria tuhetwo turi arwaru. We are sick. This is the kind of food that is being offered in the hospital. Then mtu mwingine hapo anasema, wewe unataka kupewa nini? Pona uende ukakule kwako. That is an absolute absolute madness. Sio kweli? Nima. Turera andu aitu atiriri a Kiambu. Our needs are unique. Tariu nieri, I have always told even our area MCAs, sababu they are people that I know, they are my friends. I tell them, you guys, inyuĩ nĩ tũramũingata because uku mtaa yetu mmefanya nini? Tuonyenie ikaundu kamwe mwikite, twarie ũndũ ũrĩa
uduroneka ona at least if you are telling people that you are a good person we can say ithe mutu na farafara icio ria mekite ithe mutu na uria merekirite electrification guku matura ithe mutu you know na ndoi tare ule hena farafara ya lami kuna njia lami imetoka huko mtaa yetu imepita huko ikienda huko Gishagi then igokega tuikaniria kwambira hiyo barabara kuna watu najua sasa nao wazazi wengine mahenagio na makaigua and we cannot judge them unaona but we have a civic duty of telling them you are being lied to unaona barabara hizo tishia county ni cia national government in any case if you are to praise anyone for the roads or praise the area MP to newe ulobete barabara hizo cikiatia shuke unaona but hizo barabara za vichochoro ndizo zinakuwa za county government negwa the main roads shikoshishia the national government unaona but our parents marero atiri ithe mutirona nona MCA wanyu kinyaramie yokite nginya kagera haha kuhina kwanyu come on give us a break what are you telling people hey MCA kai na oi managa fana wanyu kai local bloggers aria mareka maundu shamelessly makerekeria praise kuria gutabatie turauga atiriri going forward our needs as the people of these counties are unique like someone who lives in a plot kundu makomborete ndungireithia jogo ikugaga thaa kenda buroti kogurukire ukugithie jogo thaa kenda yo tuku jogo na nitogwetha drop ya jogo utahoije gogabia gugu kana tukugirwo ni kwatha ni gukugata jogo no haya ndauga atiriri jogo thaa kenda nake kwatha kuge jogo buroti thaa kenda jogo kuku Nejo muthembori kuyo Kere kitu sokere kwa daro gurukia kai haya saa sigana saa kenda jogo huku but this is my point Joji turoga atiriri those are not within our needs ni tondu riri like someone tugere utoyo kwatha kuria ikaraga mtaa yao aezi kuwa ati akona kuku uko kwa plot sino kweli kwa apartment kuna kuku hawezekani nayo unaona so what he needs ni lighting ethi ginya na kuku mtaa wao na farafara ikoro ijeka sino kweli ndio akitoka kazi usiku aende mtaa safely ni horoma our needs are unique akipata ugonjwa kama mimi niko na kahoma kidogo akipata ugonjwa one dawa oku thibitari ni ria itura riao neguo there is a time when Kabogo used to be the governor nikaga atiriri we will treat people from Kiambu peke yao sababu our hospitals are being overwhelmed by visitors from other areas Anita why do they come because you offering good services sino kweli thaici ni thibitari uri kwate ungiuma ati mundu umemura ngoke thibitari Kiambu aezi sino kweli so when we tell our people the truth we are not saying it out of ill will we are saying it as a civic responsibility nao watu kama my brother uko hapo unafanya kazi za mtandao tika kurakara we are only being fair tutirauga out of ill will turauga tajira yako ni andu aitu atiri we can get better you know we can get better than what we are getting haya no atuikire murimi wa nguruwe ni tondu ni abeheirwo nguruwe hakuna mtu anainua mkono why sababu akishashika hiyo pig anauzia mtu
pale 300 ama 200 niguo naona at the expense of the area infrastructure naona niguo turauga atiriri fine ni wendia ciringi 300 tondu yo twarithagia nduthi mtasi ni kweli niguo haya nduthi yathukia shoku within a very short time wekira shoku ya 4,000 iyo ni hesabu gani yo ngikirirwo bara wikare na shoku yaku tondu riu 300 o minus he 4,000 kugo wathi less ya 3,000 na 700 si ni kweli kwa hivyo some of this area and local infrastructure is very important to us as the people of the county. Not even Kiambu, every other county across our region. Tutirinde tugo forfeit muhuko wa fertilizer, tutirinde tugo forfeit farafara cito, na matawa maria mangemulika matura maitu gatagate ka motungata mangi ta thibitari tukuranie na muhuko wa fertilizer. Sino kweli fertilizer ogo ni kuri moko endagari. There is no person in Kiambu, maybe one, ati ungifatara kuga ati ni kwenda gutuika mulimi wa ngoko ale muorie kwambia haiwezekani. Unaona sababu mtu akitaka kukua mkulima wa kuku ena shilingi 500 no agule tucui tutu twire twa 250 tucui tunini ale because that is what they want. Hiyo ni part ya plan ya maundu maria namo anunue alafu anunue chick mash anunue kilo moja shilingi tuseme 80 negua kugwe na 600 no habiriria kaulimi kanini ka tuguku gacui tucui tunena nene twa 250 twiri gacogona kamwera sini ukweli aanze kulisha if that is what they want. Naona alisha hao waki after in 4 months, not even 4 months, gacui ga mieri eriri gatigitie mieri ingiri kambiriria kurekia. Naona guko on average irekagia between 4 months and 4.5 months hapo katikati inaanza kutaga. Naona in 4.5 months hiyo kuku imeanza kutaga itukona kama hika moja kamoja. Si unaona in 5 months hiyo kuku inataga consistently. Naona so in say 6 months kuma muthenya uria agurire gacui kaure kaguku kaunoga koga komeririe tumatumbi gakoga geikara kando na kuriha gacogo kari niguo gatiga kinyoke matumbi ne ciorage matumbi chogona ona kwa mafala ana kanyanga ikiwa kwa mayai kanyanga tu ushaelewa ndio ogoro yo niyo pathire mundu cio kuigwite neyo njega nake ushapata niguo ogwe kuigwite pathire njega nake ni kurithia nguruwe no agurega kuruega shilingi 1,000 wameja kwa hizi brooders zimeja huko mitaa niguo anyita agure hau ka breed ile yawe kwenda agure kamwe goke kaheo mbegu ya AI gaciare twana 13 ina bauta iya akorwe na nguruwe 30 akorwe kauga ciarite maita meri sino kweli. Kwa hivyo if that is the path that anyone chooses, like myself, I have chosen a path of chicken farming. Sasa hii nalisha kuku. Unaona? Au kuku niko nao 50. I have 50 chicken at home wale nalisha. Kuku cia kwa 50, it is a deliberate decision that I made that I want to lisha this kuku for this reason or that other reason. Manyita. But it doesn't mean that any one of us cannot start. Anyita, if that is what they want, I would have gone for any other animal, a pig, a goat, a sheep, a cow, whatever. Ogo nego ni nyede, nego dereda. But our people, modern people, the Gen Zs, unono na we mo Gen Z ateru ku ati merabisha na ku ati na gakuruwe ku ati ni kwa rarithia mo Gen Z na amefanya ICT anatafuta pesa kwa mitandao. Ushaelewa? Our needs are unique as the people of this region. So unaona progressive development is what our people need today. Sio hizo mambo twaliema but watu ukiwaambia hivyo wengine wanakasirika. We don't mean bad. We are not we don't say it from a bad intention or because we want to vie to become governors. Naona we are telling our people that our needs are unique. Adu Murang'a mena needs ciao, adu Kiambu needs ciao, adu Kirinyaga needs ciao, adu Embu needs ciao. Sino kweli?
atiriri wabebwe wasibebwe, wabebwe. Mungu Baba, Lord Almighty. Time getting harder, still we striving for better, and we not gonna stop till the battle is won and we get justice. Cause if you lose your stand, anyone will try to push you over and over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Don't be discouraged, baffled pitfalls and their worries. Pain endure for one night, but joy cometh in the morning. And if you lose your soul, there's nothing to gain. It will be over. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Lift up your head and hold it up high. We know that we'll win the prize. Oh, the sisters cry now for the brothers. Give a hand if you can, yeah. Oh, I wish there was a way that I could read your mind. Wabebwe sasa. Just the way to make that sacrifice. Oh, Lord, I wish there was a way that I could read your mind. And I know just the way to make that sacrifice. Oh Lord, I looked and I behold and saw her peeping through the window. I saw true love in her eyes, yeah. Right there and then I knew that something was gonna happen, but I couldn't say what. And I keep thinking, I wish there was a way that I could read your mind. Then I know just the way to make that sacrifice. Oh Lord, I wish there was a way that I could read your mind. Then I know just the way to make that sacrifice. In the midst of my success, the enemies are rising, trying to eat up my soul. Oh yeah. But I know Jah love will always protect me, and He'll preserve my soul. Oh well. Make haste, oh God, to deliver me, and lift me high so that they can see while I sing. Ali, Ali, oh, I see Moses. Oh, yeah. Ali, Ali, oh, here is Joshua on the hilltop shouting. Ali, Ali, oh, I see David. Oh, boy. Ali, Ali, oh. Now I speak the truth, let me see who will confront me. Knowing the hypocrites, they always watching. Let them be ashamed who seek after my soul. Let them be turn it back who wish to see me go down. Let me shout, Ali, Ali, oh. I see Moses standing tall and I say, Ali, Ali, oh. I see Joshua. Oh, yeah. Ali, Ali, oh. The award-winning DJ Mac George. Me no remember where me get the loving from, but it nice, nice, nice.
She could be choosing Anita Joyce. Yes, bwana. Alituna dakika 14 itigarite mbere ya thaa 7 cia mĩaraho gũkũ nĩ ceceni ya kwĩna long time ago. Yes, Lord. Jesus, yo. Now foundation grassroots, you got to know the truth. If you don't know where you're coming from, you don't know where to go. If you conscious Anthony Selassie, say so. Long ago. Long time ago. Yes, long ago. Pirates had their fun in the burning sun. 16 men. 16 men. And a dead man say yes. Yo, yo, yo. And a bottle of rum. Summer chant. Mama, she a get chop. Is it a king? Is it a princess? So you see me generation travel through the stress. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Hey, nani mwingine wewe? The award-winning DJ Mac George. Must reveal. Yeah, not because I'm living in the system, I won't get caught by your traps. They victimizing their victims, but I'm a very hard nut to crack. I won't surrender, and I will never retreat. I'm a defender who will knock you off your feet. Said it. I make a vow not to bow to Babylon system. How could I live righteousness and perish away in sin? I make a vow not to bow to Babylon. I'm expressing my feelings from deep down within. And if you're ready, make me do it for Jah. We do it for Jah. Mungu Baba, sikiza hawa. Sikiza hawa Baba. And if you're ready, make we do it. Make we do it. As we do it, sikiza hii. Adetodo PAMC Global Consult Limited. Ajoru cia kwendia kindu gigwitwo miguda matura-ini matiganite ariu ni marakonyita ugeni ni ndu wa buroti ciao cie kuria gwitagwo Gongoni Malindi. A PAMC Global Consult Limited marakuririkania ati buroti ciao cia kuria gwitagwo Gongoni Malindi no ithiete na mbere na kwamukirwo ni a Kenya na njira nene muno iria marendia ciringi 249 magikwenderia buroti cia eighth of an acre kana buroti cia eighth. Buroti cio cia kilomita 1 tu kuma main road na ihakanite na Cheshire Beach odumwe na Mambruid Sand Dunes. Ni kundu kurakura mituke muno kundu ngiaka mucii waku wa gwiturira kundu ngiaka holiday cottages ona toguo wika no ugure ucoke wetererie ugacoka kwendia mathogora mathie iguru wega ciringi 249 kashi ona kana o ciringi cio 249 ukiriha kahora wambite kuriha 50,000 icio ingirihe pole ane kuria gwitagwo Gongoni Malindi urathimo niguo wamukirwo uthio konio buroti icio agatagate gato maundu twa muhirigo ucio 0140 99 10 0140 99 10 0140 99 10 PAMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Maundu mothe ni mabe marugameka twabe twigarike. Hey,
And if you run to make we do it, and if we do it, and woke up this morning, I saw an empty bed where you weren't supposed to be, boy. I saw a note instead. When I open it up now, Lord, this is what it read. Bye bye, baby, bye bye. You know I love you and that's no lie. But I find myself another bonafide. Everything I want, you can buy. Never wanna cry, never wanna shed a tear. But when I look upon the words today, I got to say, why, baby, why, baby, why? Why you took my sunshine? I'm why you took my sunshine? And I just got my head and it rain and it rain. You took my sunshine. I'm why you took my sunshine? I'm way. Took down your pictures off the wall. Who wanna see your face at all? But the scent of your perfume, oh God, overwhelming and taking control. Is there no escaping, Lord? The award-winning DJ Mac George. Give me just a little smile. That's all I ask of you. Give me just a little smile. We got a message for you. Sunshine reggae. It's a sunshine reggae. Skiza kitu. Don't worry, don't hurry. Take it easy. Sunshine reggae. maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Andũ kenda nĩ makuĩrĩire mĩtino-inĩ ĩrĩ ngũrani ya barabara Kĩrĩnyaga na Naroko. Gachagua aroiga thirikari ĩ mũbango-inĩ wa gũcabithia mbeca mũgarũ na watho. Na mũingĩ wa Uasin Gishu nĩ ũthingatĩtwo ũhĩmbĩria ũrũmwe ũndũ ũmwe na thayũ. Macio na mangĩ maingĩ mekuo. Nĩ tũkũmathikĩrĩria na njĩra ndaya wona ciahanda wega thaa 7 gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amu rĩu ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6, ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ũihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe, ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrie ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Yeni mugate ũngĩrĩa na cai, ũrĩe na iria, ũrĩe na nyama na mboga. Ũyũ nĩ mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanĩra nani o rũciinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM ngũtarĩrie wega wa mugate wa Asili Bread. Ebana, back in action. In the meantime, atabe tukuhutirio rĩngĩ cia PIMC Global Consult Limited. PIMC Global Consult Limited, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mĩgũnda gũkũ Gĩkũyũ-inĩ, ona to kuo gwika nginya kũrĩa gĩcũa-inĩ. Rĩu magĩkũnyita ũgeni nĩ ũndũ wa mburoti cia 1/8 of an acre kana cia 1/8 iria ciĩ kũrĩa itũũra-inĩ rĩa Gongoni, Malindi,
marakwira ati ni ciringi 249 249,000. That's all I ask of you. Magakwira ongereha ciringi 50 icio ingĩ no ũrĩhe kahora kahora, ona ningĩ no ũrĩhe cash ũrĩa ũngĩigua nĩguo wega. Kilomita 1 tu kuma the main road, na ningĩ toguo wika nĩ hakuhĩ na the beautiful Cheshire Beach, Sunshine. na ningĩ Mambrui Sand Dunes. Don't worry. Nĩ kũndũ kũrakũra na ihenya, kũndũ ũngĩaka mũciĩ waku wa gũtũũra, kũndũ ũngĩaka holiday cottages, na ningĩ kũndũ ũngĩkũria na njĩra iria ciothe ũngĩigua njega, ona kana wetererie kũgĩa mathogora mangĩ ũcoke wendie buroti yaku. Ndũkae kũreka mweke ũyũ ũkũhĩtũke wa ciringi 249 cia buroti kũrĩa gwĩtagwo Gongoni, Malindi. Hũra thimũ twarwo site visit gatagati ka motungata mangĩ kũhĩtũkĩra 0140 99 99 10 0140 99 99 10. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. So too much. Gimme. Ari turonete gutiri hana ndero gugeithia muno mundu witagwo George za niambia kusabahi kweli ageithie ni mubunge mutumia wa andu akuria gwitagwo Nyandarua anasema kusalimia, anaitwa Faith Wairimo of Gitau. Faith anasema kusalimia sana, salamika sana igatiriri kuria Nyandarua ni kuhoro ni aratuma na ngeithi nyingi kuo kuria andu a rugongo ru akoiga mageithike gutekumakania manyitaga mbaru mwaho uriko. Arauga wote wasalimiwe sana, wasalamike sana, agukuhe akuraya andu akirima at large asema wasalimiwe sana Feido Irimo Gitau. Iko mtu gibande mazee, watu wa TikTok asanteni sana. Kama ujeni follow ni follow tu sahi au sio, rekedi mathomere ona rekedi maroreri. Alex Wada inida kuna kivu kwatha mundu itagwo Bogwa Iharo, John Muruthi wa Shamatanda kuna ona Joka Kiriru, Jemun nimekuona John wa Kiriaine Munyiri wa waya, mundu itagwo Mirimso Magimagi, Doris ndakona na Sefa the Trucker, Charles Low na Mistuku, 254 Jerry Blessing na wa Boy Sam, John 5415 Modia Mwaginda kono na Karix, modo itagwo Masi 723 Karajenda kono na Kelvin Gojiri, Mount Kenya Political baba Anthony Mpenda Amani ndako na Ginya Susan Karaoke, Mike na Franco Alano VP Chebet Nails na Mrs B Shi ndako na Monica na Jamiela Pauline Mso Jonte na Maveli Stima Ginya Davis 254 Kenneth Morema ndako na Wilson Kamite Kohana atia Samuel Ndave na modo itagwo Magi Monga Ndamani na modo itagwo Sef Josh ndako na DC Mwitin Lewis Don Kiere Masi Wairam na Wendy Fashions Kenya, modoge wetago goroga hapa moja sana. Bogwa Iharo asante Bogwa Iharo ona modo wetago hau wili wa bagi ageithike muno me hau Goshen Kasarani o hamwe na modo wetago Mogo na Fita me haria Tumaini Butchery ado TikTok. Ebu ni follow tu mara hiyo au sio erosho tukakoro Naivasha Njuguna. Kesho ni siku ya basho bana kesho tunaenda kanisani witao St Paul Kirima St Paul's Kirima Parish kule witao ile karate. Kesho tunaenda karate Naivasha tunakuja juu ya maneno iliyoko ya kucelebrate birthday 23 years of Inoro, 23 years Buddha. Si kweli? Nitakuwa huko pia. Tutateremka huko ni kuteremka, si ndio? Tutakuwa hiyo mtaa ndio bana adolea maugaga hatiriri ona tutirigite kuona na ngate atogacemania kundu kuriko twambe tuhole kuustara kuja kabisa tugeithie mithe ya mwigariko niguo tuone vile itakuwa. Na mimi ile Saturday nitaenda kesho, alafu bado ile Saturday nyingine 8th nitakuwa Jacaranda Luxury Suits uko Naivasha, tutakuwa na kamona wa Jenny bwana ile Saturday nyingine fantastic. Ni ndake na muno muthikiririe ntucemanie muthenya wa Monday tafarere ya show hemari tojetago the award winning DJ Mark George Msapiri. Nani mwingine wewe ebu Madenge happy girlfriends day, ebu receive kyo kimunju hizo ni za ma ex au sio bana aliyejitaga Njuguna Wairimo. Ogena mahinda mega tuonane muthenya wa Monday thĩinĩ wa tafarĩra ya show. Bye bye. Inoro FM Inoro Miaraho
Andũ kenda gũkwĩra mĩtino-inĩ ngũrani ya barabara kaunti-inĩ cia Kirinyaga na kũrĩa Narok. Gachagua kuga thirikari na mũbango wa gũcabithia mbeca mũgarũ na watho na mũingĩ wa kũrĩa Uasin Gishu gũthingatwo hĩmbĩrie thayũ na ũrũmwe. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets Authority that is against the law. Tumana kesho tuku twarikia rucini ndainoka ndatiga andu makirekereria no ndakinye nyumba ona itaikarite ndahurirwo thimu ndero ni kuri mutino woneka haha hakuhi na Sirota ndoya ngari ndacomoka gukinya ndakora kondo yemuno makuite piganisha wa Kenya kwa msingi ya kikabila hatuitaki kabisa. Hatu wewe unaitwa sijui Njoroge, wewe unaitwa Ole, wewe unaitwa sijui Yusuf, hatutaki. So sisi tukae na amani yetu, tuache ukabila kabisa na watu ya kudharau watu tufunge hao nje. Tunataka watu ambao heshimu watu. Mundu uria uraheni andu kirima gitigukorwo hamwe kana ni arenda ku divide kirima ucio ni mundu mutukanire. Tha mugwanja cia miaraho guku nĩ kwa ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM na mama nĩ mũtuko harĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Twambĩrĩrie na ndeto cia kĩeha kũrĩa maobitha borithi kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ mambĩrĩirie ũthuthuria wa mũtino ũrĩa ũragirie andũ anana itũũra-inĩ rĩa Mũrũbara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ kũrĩa Embu. Mũtino ũcio ũkuruhanirie lori ya mĩrigo ĩrĩa gũthanire kĩongo gwa kĩongo na tukutuku mathaa-inĩ ma thinacara cia rũcinĩ. Komanda wa borithi irathĩro rĩa Mwea Stephen Okal oigĩte anana acio makuire hau na wangĩ atatũ matigwo na nguraro. Atano harĩ arĩa makuire moima thĩinĩ wa tukutuku na mekwerekeire thikimu-inĩ ya Mwea kũhanda mũcere moimĩte itũũra-inĩ rĩa Kĩmbĩmbĩ. Johnson Mũrĩithi nĩwe mwandĩki witũ kũrĩa Kirinyaga arĩ na ũhoro ũyũ wa kĩeha. Nĩ mũtino mũru ũrĩa wakorwo ũkĩonekana thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũrũbara barabara-inĩ ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu na ũrĩa wakorwo ũgĩcũngĩrĩra ikuũ cia andũ anana gũkũ angĩ atatũ makĩgurario. Ũmũthĩ kĩroko twatũngwo nĩ mũtino mũru mũno wa ngari ya Fagwe kumĩte Nairobi. Ngari ya tuktuk ĩgũtwarĩte andũ kuma Kĩmbĩmbĩ mathiĩ makabande mũcere kũndũ gwĩtagwo Risasi kũrĩa Thiba. Wa mũtino mũru o rĩrĩa maringa ndaraca ya aba Mũrũbara rũĩ ngari ĩkĩũrĩra irima ciaringa na kĩongo gwa kĩongo. Kũringana na komanda wa mbũtũ ya bũrũri thĩinĩ wa kaunti nini ya Irathĩro nĩwe Stephen Okar bamwe na arĩa makorwo magĩkua nĩ arĩa mauma thĩinĩ wa tukutuku ĩrĩa kumĩte mwena wa Kĩmbĩmbĩ gĩthiĩ mwena wa Risasi ĩkuĩte andũ makũbanda mũcere marĩa atandatũ makorwo magĩkua bau na angĩ erĩ marĩa mekũrũgamĩte barabara makorwo nao makĩringwo na gũcoka gũkua nĩ rori ya mĩrigo ĩrĩa kumĩte mwena wa Nairobi ĩthiĩte mwena wa Embu. Bishop Carson wa kanitha wa Oasis of Love Church Mwea tumana kesho tuku twarikia rucini ndainoka ndatiga andu makirekereria no ndakinye nyumba ona itaikarite ndahurirwo thimu ndero ni kuri mutino woneka haha hakuhi na Sirota ndoya ngari ndacomoka gukinya ndakora kondo yemuno makuite na ni kuri andu mauma thibitari aria hotire gukua ndakua ndatwa Kĩmbĩmbĩ thibitari na ni marathondekwo no ni kuri ange maikuite ni kuri roi njega muno tondu kuri na ikuũ nyingĩ iromeka thĩinĩ wa barabara na no tũhoya andũ arĩa marahũthĩra barabara magerie gũkiranĩrĩria na kũhũthĩra barabara wega nĩ tondũ andũ aingĩ nĩ makuire mũno. Gũkũ mũingĩ ũgĩthiĩ na mbere na gũcakaya kũrũmĩrĩra mĩtino ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩonekana barabara-inĩ ĩno ya Mwea gũthiĩ mwena wa Embu. Ndereba wa ngari ĩyo nĩ akorarirwo akĩgurara hanini kũrĩa acokire gũtwarwo thibitarĩ na acoka gũikio ngono nĩ mbũtũ ya borithi na kwĩbinda rĩrĩa avingĩrwo thĩinĩ wa police station ya Wangũrũ. Tawa John Mũriũki kuma itũũra-inĩ rĩa Mũgwandĩ kĩroko ndĩ cuguri-inĩ ciakwa cia gũtwara iria ya Mwea nĩ ndacemania na mũtino mũnene mũno wa barabara aba ngurumo ya Red Soil mũtino ũcio wa kurubania rori ya Falco na tukutuku ĩrĩa ĩgũkuĩte ambiria matanyibĩire 10 na kĩndũ tandũ kũrĩ mo matwarirwo thibitarĩ matekũigua me in critical condition na mwaciange matwarwo tribo ya mbere maruto tribo ya mbere matwarwo mocarĩ. Riboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũũra rĩa Mũrũbara Mwea kaunti ya Kirinyaga njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ĩkũngĩ nakuo mũndũ ũmwe nĩ akuire kũrũmĩrĩra mũtino wa barabara itũũra-inĩ rĩa Mũrĩma Nũgũ barabara-inĩ ya Narok gũthiĩ Maĩ Mahiũ kũrĩa Narok Kabine.
horo makiria ugite mutino ucio naguo kuruhanirie ngari ithatu iria ni rori bathi ya kambuni ya Enacoach hamwe na ngari muhiriga wa Probox. Agikira horo uyu mukonde komanda wa borithi kuria Narok Patrick Lobilia oigite uria kwire ni ndereba wa rori riria andu atatu aria maima bathi-ini magurarire kurerekana ndereba wa rori iyo no woteire mwerekera na kuhingisha ngari icio ingi iria cikumite kuria tauni-ini ya Narok cikierekera mai mahiu. Borithi ni mambikite utuiria wigie mutino ucio. Muciĩ watu ginotana Tuhiuke wa Munyoro kuria mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi wa Gachagua igite kuri na njama ya cia thirikari cia kwiyukia kigina kiria gitiganagirio ni ene kia unclaimed asset. Akiaria muciĩ-ini gwake mwena wa Munyoro kuria Mathira kaunti-ini ya Nyeri oigite President William Ruto no hianite mwerekera mbeca icio irutwo niguo ihuthike hari tabarĩra cia ũkũria. Gachagua arauga mũbango wa Ruto ni kuhuthira mbeca icio gutabania kampeini cia gĩthurano kia mwaka ũkĩte ũndũ ũrĩa ni magaru na watho. Orete maabitha rũhonge rĩu matigetikire kurekereria mbeca icio iria kĩwatho thirikari no yabataire yethane na ene cio niguo macokerio. I have information that William Ruto is pressurizing them to release that money against the law, purportedly for infrastructural development. I want to tell the directors of Unclaimed Assets Authority that that is against the law. And if you break the law by being intimidated by William Ruto to use money for unclaimed assets to go and fund budgeted corruption, you shall have your day in court. William Ruto has only 1 year to go. Please don't break the law because he's intimidating you. Be firm. That money is not available for use by government for whatever reason. That is money that belongs to the people of Kenya and that is processed in accordance with the law. So it's always good that we say these things so that when you allow yourself to be intimidated to break the law, when the law catches up with you, you don't say you are not told. You are not forewarned. So the directors of Unclaimed Assets Authority, please don't give in and allow that those monies to be diverted into infrastructural development, which is budgeted corruption, where people are purporting to build roads, but the purpose is for them to receive the kickback. Tukimwa Munyoro tuthie kuria Laikipia kuria anyitite miruhonge-ini rwa mai ni mathingatitwo gwithagathaga kung'ethanĩra na moritu maria mokanagia na mbura nene ya El Nino. Gavana wa kuria Laikipia Joshua Wakahora Irungu oigite moritu maria maumanite na ucenjia wa riera marabatara meciria ma mwanya ma kung'ethanĩra namo arite hindi ya kĩgomano kĩrĩa kĩrarehete hamwe rũgamĩrĩria kambuni cia mai guothe bũrũri-inĩ kuria taũni-inĩ ya Nyahururu Laikipia. Toria Peter Mwangi aratumenyithia. Gavana wa Laikipia Joshua Irungu marĩ na atongoria matiganĩte a kambuni cia mai bũrũri-inĩ mahinyĩrĩirie bata wa gwĩthagathaga oro tene rĩrĩ kũratanywo mbura nene ya El Nino no yure ihinda o rĩothe. Atongoria maugĩte kuona mbura ya mũiyũro nĩ ĩthũkangagia nginya mĩtambo ya mĩberethi ya mai marĩ cemba kũgitĩra wanangĩki ũyũ amu kũrigĩrĩria nĩ kwega gũkĩra kũhonia. I urge us to prepare for the forecasted super El Ninos by taking a proactive rather than reactive approach. Extreme weather events have the potential to disrupt water supply infrastructure, damage treatment works, contaminate water sources, increase operational costs, and heighten the risk of flooding and waterborne diseases. Yes, disaster preparedness is something that as water utilities we've taken seriously, especially the threat of El Nino. Majority, a good percentage of water utilities have already finished their business continuity plans, looking at the emerging risk of El Nino. One way to overcome that is what we did today morning. We must increase our forest coverage. We must grow trees. Tureka unclog drains cia taũni ĩno nĩgetha maĩ marĩa maroka ma kĩguo matige kũingĩra system-inĩ cia sewerage igĩthiaga kũhinga sewerage. Nĩ mũramenya sewerage yahingwo yoima nja nĩ mĩrimũ na indo njũru mũno cingĩhanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre na afya ya aikari a Nyahururu. Marĩtie hĩndĩ ya mũcemanio wao ũrĩa ũtabanĩirio taũni ya Nyahururu magĩtarĩria mĩbango ĩrĩa marĩire ona ya kũgacĩrithia motungata ma ũtambia wa maĩ matheru kũrĩ mũingĩ. This should include preparedness for emergency water supply,
protection of critical infrastructure, safeguarding water quality, and coordinated response mechanisms with county governments and other relevant agencies. Kambuni ciothe nĩkĩo wona mũthĩ tũkĩte nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro wa disaster management, disaster prevention and mitigation measures. Mitigation ni mĩbango ya kwĩharĩria na nĩ mwakĩigua na twĩna mũtongoria witũ nĩwe CEO nĩwe tũgaidaga ona ũhoro wa experts na secretariat Nairobi na nĩ arahota kũnyita experts ciothe nginya disaster preparedness na agatwĩta narua na tũgathomithio. Ngiribota Inoro FM kuma tauni ya Nyahururu gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Ĩtũthiĩ kaunti namba 27 nĩ kaunti ya Uasin Gishu kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ĩyo no ũrathingatwo ũhĩmbĩrie thayũ na metheme kwamũranio na mĩthingi ya ũkabira. Gavana wa kaunti ĩyo Jonathan B kana koti moja oigĩte ndũrĩrĩ iria cikaraga kaunti-inĩ ĩyo ihũraga biacara hamwe na ũguo itigetĩkĩre kũhĩtithanio nĩ ateti erĩte na ũtarĩ no rĩkĩtio nĩ gĩcunjĩ kĩa aikari arĩa meranĩire gũkũmithia ndaimono ya ũkabira ĩrĩa yũkanagia na gĩthurano kĩnene. Salome Mũrũgi nĩ aratarĩria. Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan B augĩte atĩ ndũrĩrĩ itiganĩte nĩ cikaraga kaunti-inĩ ĩno na gũtwarithia mĩhang'o itiganĩte ĩrĩa nĩ hamwe na biacara na atĩ ũgũkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo aikari nĩ magũthiĩ na mbere gũikarania na ũrũmwe na akamera matigathikĩrĩrie atongoria arĩa maratwarithia na mbere ũteti wa kũgayania mũingĩ. Kwa hivyo Eldoret tuko ni mahali pazuri sana, tuko na wageni wengi wametufamia kila kona, wanakuja kuishi Eldoret na kufanya biashara na wanakuja kufanya kazi. So sisi tukae na amani yetu, tuache ukabila kabisa na watu ya kudharau watu tufunge hao nje. Tunataka watu ambao wanaheshimu watu. Si namna hiyo. Ritana tarĩrĩ nĩ rĩkoretwo rĩgĩikio nĩ aikari a kaunti ĩno arĩa maugĩte atĩ matiagĩrĩirwo kũgayũkana nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũteti, makiuga atĩ gĩthurano nĩ gĩgũka na gĩthire no magũtigara marĩ aikari a kaunti ĩno. Wenda kwa nĩ andũ maikare na thayũ tondũ gĩthurano gĩũkaga na gĩgathiĩ na mũndũ agatigwo arĩ o mũndũ na bũrũri tũtirĩ no gĩtigo ũyũ. Andũ metĩkĩre gũikara na thayũ nginya ona ahunjia kũrĩa mahunjagia mere acirika ao bata wa gũikara na thayũ. Majirani maikaranie ta majirani ũrĩa matũraga hatarĩ ngũĩ. Na nĩ tũraririkana na hau kabere maũndũ manoneka mena magigi thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya na tũtingĩenda ũndũ wa gwĩcokera hĩndĩ ĩngĩ tũkĩona twĩna atongoria tũrehoka atĩ no marie mĩario ya kũrehe thayũ. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu njĩtagwo Salome Mũrugi. Inoro mĩaraho ũrathiĩ na mbere gũthikĩrĩria mohoro ma Inoro FM. Ng'ang'a wa Njoroge Muciĩ wa Tuginotana tũgũtirihĩra kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya ũgitĩri mbunge-inĩ ya bũrũri Gabriel Tongoyo nĩ orĩtie ateti a mwaho wa mũng'ethanĩro methereme gũteti kana gũtheremia ũteti wa kĩndũrĩrĩ. Mũmbunge ũcio wa kũrĩa ithũĩro rĩa Naroko oigĩte Kenya yathagwo nĩ gatiba ĩndĩti ũndũire wa ndũrĩrĩ imwe iria ciraigua gũkorwo cirĩ na ũritũ gũkĩra iria ingĩ. O ningĩ nĩ ateteire ndũmĩrĩri ya President William Ruto ya mũthũayo ĩgiĩ muoroto na kĩoneki kĩrĩa bũrũri wĩna kĩo kwa ihinda rĩa mĩaka 30 yũkĩte. Orĩtie andũ ethĩ kũiyũkia kĩoneki kĩu na njĩra ya kũheana meciria na mũcango wao harĩ maũndũ megiĩ ũthundũri na ũgacĩru wa mwĩkĩre kana na ũgacĩru wa mwĩkĩre wa maũndũ. Tunahimiza amani ya Wakenya wote na umoja. Mambo ya kugawanisha wananchi kwa namna ya kikabila, sijui unatoka sehemu gani, wewe unaitwa kina gani, haistahili kwa wakati hii. Ndiye jana tumeona Mheshimiwa Rais akitupaelekea mwelekeo na maoni ya kupeleka Kenya mbele into the future. Anazungumzia mambo ya ajira ya vijana, mambo ya maendeleo ya maji na mabarabara na muunda mzingi katika Kenya, taifa letu la Kenya. Watu wakuja kupiganisha wa Kenya kwa mzingi ya kikabila hatuitaki kabisa. Wewe unaitwa sijui Njoroge, wewe unaitwa Ole, wewe unaitwa sijui Yusuf, hatutaki. Kenya ni moja. We are indivisible, one country, one nation called Kenya. Riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa Nyoike wa Mbũgua kuma kũrĩa Naroko ũkabi-inĩ nĩ yatũhingĩra mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ arĩ nĩ thaa 7:15 nĩ kwamũkĩra matemo wona ciahanda thaa 8 ũkĩnyitanĩra na Jathan Nyamuna Kamau gĩa na mĩaraho mĩega njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Jathan. Yes, Njoroge. Nĩ woka mũndũ witũ. Ndakinya.
Kotageka wega. Ni tondu wa riu ugitindika nginya hindi ria ikiria nyoni. Na njigura ni akena muno ndoe witagwo Nyamuna. Riu ndeto ni amukenia muno. Munyoria uko ugithii na mbere ri. Ndamenya waingira kuria ground ri. Tugwitaga Nyamuna. Twathu undercover. Kuria ni undercover. Riu no nginya ugithii na ibandiko cia maritwa mangi. Nendo wa kuhitha ngoga cia kiwira. Riu twakinya kundu kuu no ritoguma guku kana twingira kuruta guku yes riu wa mundu witagwo Njuguna take ka miene rigi na tika hema to mage tuikaraga kuno nginya ikarage ta ingi wikite tomaski na withahithite kidogo ni ogenagia muno kinjira hindi ya mirurungano ya Gen Z ri riria kwahitanire muno ri wekirire matonyo ma goons reke kwire hakinye handu ngina bathe iratu ya ndari nacio giciruta ngihema mema metagwo macrocs macrocs na ngihone njambe ngiko hari ha grogoni akihe kia apron kana ki dust coat kiari na giko kiari na wiro tondu hindi toni gwathukite nigetha tauni bathe mundu wothe woneka ta mutheru kidogo wihananie na tinde icio ena nja yari muthenya wa saba Asha first anniversary ya first anniversary ya 2025 na ndio kido inokie nakio iririkanaga wainukire cia wira gutarurirwo nguo wainukirio we peke yake uri kindu kingi wainukire nakio kahutahutio kidogo tokahuta kigeithageithio ni anake acio riu thutha guforai makijira jehere haria ndari ngimera atiriri mwanjira jehere haria muri mwandunya kila kindu riu ndirage ngimeha mwandunyira indo tuikaro na ndituranire na inyi tondu gutua guthi handu ha ngore jeshi ngi haria mbere ndu kore ndiri kindu ikuhura ndarutithia wiro taina kurio riu kuoguo karibu sana asante ni wigite kuria Naivasha ni ndari kuo muri urathire wa mugwanja na hindi ya magetha no mwako uyu gutikaire wega na ngai na ngucire utondu thikene yage tuthikiriria ni habi ufangira horo wa mwako ibataire turore tondu mwako uyu ngiri tohota kuhutahutio ni ngaragu hanini turorwo muno na ungigwa ngina ndaigwa ngina aremia kuria mwana wa Uasin Gishu iyo na bebe ni ciomire ungigwa makira thirikari ya bigwifanga tene kurehe bebe kuma na nja wa bururi tikwega kuma tikwega na aremia cio miaka mihituku ni makoto magiteta kama makiuria thirikari ikarehe bebe kuma mabururi-ini ma nanja ugu gwici na thirikari kana atetia makioraga uteti muingi horo nei ucio president nafatie kumenya kuga uria bururi kugia irio ni ndaiguite waziri uyu hura akirima ndari na amumenya uyu kuwa kiboi aturanie kirima etagwo Ruku ndaiguite kiuga turabatara bilioni 10 riu ngwiciria undu ucio augire rita rimwe ni undu urabata kwahinderia bati ni na ndireciria atiriri ambege ndari cia gwaturania kirima thi riu ambia hanga irio cia next year tondu ni ndoketi yake ngwiciria matirame wakininde toteo na kena ni uhoro muru tondu hena mutwagia nake na akauga ati no ukoye mutino muru muno mwaka wa githurano gutie na irio bururi-ini niguo na atetie ngira no akoya shira muno ku manipulate andu batara kurorwo muno iguru hindi gucia mucere kana mboco na indo ici gicio cigutwa kure matura-ini na no ko ibishe mojoru ku thirikari na be hakisha dod mari na mahuna mbere ya maritie uhoro wa uteti kana maundu ma next uhoro wa gwatura kirima na kunyitithania ri twambete thoro kanyamu ga kuruma otherwise karibu sana asante sana ithe ndokiambatia wiro riu ndi safiu karibu riu ndaici no igua riu gwiciria ginya riu ni gutindika ginya thainya asante asante haya Inoro